Rongai Ilo ire boku Ekege goto mae mwakwa Unjere ndokonye Ndana kire na gitumi na wakiroki Na uwe ndani ndehenderia Wendo wari bata Itigari ruwa senjirie No gitika wa mesa Wanira kehita na thogwa Kaiga ndukaniga Ukiuragia nikigithina Gijiganania na kio Niraitirio kininga Itheru ria wendo Niraitirio kininga Itheru ria wendo Inoros Finest DJ Mac George Msapiri Enathe nikiagaga mutegi Ema waithira Iniriketio gitirenge Nigutegwo na mwere Kwiriro migunda ya macani Bina rukeriso Ina burati na marori Ire na ikuru Ukero neo giothe maki Ndukana thina ringi Ukariganiro ni thibaga Ema ina ndiure Nogethie tondu gutire Uthamaga na riene Nogethie tondu gutire Uthamaga na riene Kiriraga kuri nduma nyingi ngoire kitia gutura ugicaria ngumo Uthira kainda kauiretu uyo waku wega tondu ndukawona ringi tene na tene Ndugakorwo ni wendo raiyirwo oro wa kainda kiona gikena cia maratathi kurewa iguru gicoka kurora thutha nindarugirio ngikio gicoka kurora thutha Ate que guagia cora, eso cagia morio que tina catarina. Cuando mira nogo, pena mamá dosa, na que mona que doya que soca quiere que nie. Atrina mía. Aguta mavendo, hoy mamá dosa, o que gadimo que ni na quiña poni maro. Paso cabañona, ana de come cheku, o meñemos angango que ragamo kinderio. Endelea kujeka, ona nieka weka Mama dodo sapawe, teka musemanyo Weorie na koro, osokyo lirikane Kawe gona kamwe mama nienda na weka Wasobo Inoros Finest DJ Mac George Msapiri DJ Mac George in the mix Iwange sindwe tie umba ungore Ikama kisingi undura mbaru Yagete kilifote mouko Yakiriona tie nita na ute Yagete kilifote mouko Yakiriona tie nita na ute Wendo wa dhiko isi nindi angulie Kiria kwa mandu nyumbanire Bendera ya likie arurukio Ni ukomenya chitago asumbu Ethiko isiti talere aliatene Kiugo wendo kiali uthithi moko Wendo siondo alikwe idhanira Thiko isi nende tutanukane Wendo siondo alikwe idhanira Thiko isi nende tutanukane Wendo wa thiko isi nende angulie Kiria kwa mandu nyumbanire Bendera ya likie arurukio Ni ukumenya chitago asumbu Samburu na wera jaki wa Icos Ena ne uma goge tuare kengwire Kuigwa ni niero mothengo dhie nangari Ninge wakwa mochiengo magera ngondoro Karabu ya mwake dhiaga na dhikwe mwe DJ Mac George in the mix Kare aganga itana managu na mianga Tuota cia theine twagomaga ibuku-ini Tongiareire nyama kiarekia
na mianga yuaria kanete na gutiare na tindo wathie kwa iwana imbatigetie thikwi mwakwe ndari undu aregete ona kuria kanyau kurugama njokie ngatho kuria aciari akwa na cucu watuni ona njeri wa njama nikunda ngekira ta hindi ya wiuge kukuria cia muini mwaria ciakwa itiurite weria managuo kome tiga mwiondo toro weria managuo kome tiga mwiondo toro tiga gukuina wandaithirio toe nĩ Ngai wa gũtũma kĩngũrĩra ngita nĩguo thirwo nĩ thĩna na thĩno kĩnyuma Ngai agũtanaĩre na nĩumagwo na ningĩ ndũrĩ mĩri kũigua nĩ niĩ ũmũthĩ ngũhũra ngĩtekaria karania kĩrĩra kothi yake ya ithaku koma na rũgucio ciana ikona gĩa kũrĩa mwiondo toro weria managuo kome tiga mwiondo toro ndari na kairetu nagetagwo Furora ngenda tuhikanie kanjĩraga wanjini ngoja kanguthete mũci ndiahotaga kũmuhu na ndingĩahotire kwaria no ngene thoni kũndĩa na ndingĩahotire kwaria no ngene thoni kũndĩa maina watu Waje wasiwa Nekota Niekora kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwari mwarĩho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu Liliani waka mũkochi na ũrameneria my sister nyendeire kuhura ngita wega tamugamo mwega twendanire tutonanite tugikihocania ngoro ikioya na Davithi amenya ndihacia tuiria njĩtaga ndikitĩta amenya ndihacia tuiria njĩtaga ndikitĩta Tora kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwari mwarĩho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu ndikahe kũririma baba witũ na nĩ wanu Nĩgere kuona newe woka kũnjaria gwakwa woka na nduthio na nduma mbia wanjĩra ngũrĩhĩre nĩngĩkĩoru na newe woigaga kĩrabu gũtoruma ona no mũnyaka wanyona ingĩra mama tũrugĩre gũkũ ngũigua mũrũke wa ngimo kĩnunga torotina nĩũkũrĩa ino rĩa ngũĩ mandũ kĩarũmire ngima torotina woigaga atĩ ũrĩaga ngimeka hata keni kĩigoro torotina karibu nyumbani Okay Magi wa Magi Dim Igwema Vieti yaku yathire naku tondu woka na nduthi aume aria makumaga thutha kĩrabu mathire kũ aingĩ arĩa warumithagia mũkaguo mathire naku Njĩra ĩno nĩ prank mani no hatirĩ na kamera Gũkũ ngũigua mũrũke wa ngimo kĩnunga torotina nĩũkũrĩa ino rĩa ngũĩ mandũ kĩarũmire ngima torotina woigaga atĩ ũrĩaga ngimeka hata keni kĩigũrũ torotina karibu nyumbani Wacha ilie baba Dani wa Crucial Event Tools and Services
Nĩũtũmĩire mbeca nyingĩ akorwo nĩwe waharire wathiaga kĩoro metha igũrũ nũkehũra na ngiri ũkatĩra ndĩ makerore na moko ndige na ngiri ndaririkana thĩna gwakwa ngamahũra ta kũrahĩa gũkũ kũigua mũrũke wa kimoke nunga torotina nĩũkũrĩa hihi norĩa kũhema ndũngĩarũmire ngima torotina waigaga atĩ ũrĩaga kĩmeka hata kĩni kĩa igũrũ torotina karibu nyumbani Maina wa Young Life clearing and forwarding nĩũnyonagĩra kĩoi wa mũrera igwe mũrigo Nonio konywa kanesokio ndetigiro kimenywa watwire ugaga yagĩrĩirwo gwĩthambaga magũrũ turungi watwĩraga twĩthambe nayo tũthire ndutu kũhara nĩ kwega ngĩkorwo nĩguo gwagũtuire mũndũ gũkũ kũigua mũrũke wa kimoke nunga torotina nĩũkũrĩa hihi norĩa ngũhema ndũngĩarũmire ngima torotina waigaga atĩ ũrĩaga kĩmeka hata kĩni kĩa igũrũ torotina karibu nyumbani Etagwo Shoba Junior Roborotha kamuno makero etagwo Torotina na nawe gaguririkania Mother's Day ni muthenya wa Sunday na kuri muthenya wa Sunday no wega treat your mom no umutware Jacaranda Indian Ocean Beach na no umutware kugerera View Travel kwina mvago mingi muno makiria ugetka kana hota kubangira your mom kugerera View Travel undu ni muhuthu muno makiria mbeca nini muno makiria ni ugutwara your mom Mombasa ni ugutwara your mom kundu kuria guothe wiriragiria kugerera View Travel uravie kwa www.viewtravel.co.ke ana uhurire kugerera 0703 254 twi hamwe ginya hau ma we 0703 254 right kabisa twi hamwe ginya hau ati no utware mamu wanyu Jacaranda Indian Ocean no mutware Pride in Flamingo no mutware Dian Reef Beach Resort ko nethiete nanga koma wiki ta ithatu no mutware kure wothe ukwenda kumutwara kugerera View Travel tondu ni muvango mwega muno makire nigetha your mom agikene muthenya wa Sunday ni Mother's Day ano ginya ugitreat your mom wega nigetha nake igua kenete na maundu meigite wega muno makiria twi hamwe ginya hau right na tuguo ati wari ku wiki ithatu icio niri mtamenyanite naye eni na itakimenyire ni wathie wiki ithatu abewe thimu muria ni kiarabuga ai gai mwari nao mwari nao tena Jeff Muga Hera Jeff Muga ihuritie live kauga ati ndaraigua wega twaina Jeff Muga Mombasa wiki ithatu kana thina ungi wina guo arafu twari nake taumiria ngoro biu gitauroria kana guku bururi wothe wigue tumia Jeff Muga we agoria kaburi wothe wigue igwira Mark George haha ni muira ndai na muthuri wakwa thina wiha ndu ukwenda ngwirira uguo tono uyu ranjogotha ito uyu ranjogotha ni nini wewe kwani wiki tatu shida iko wapi hakuna shida hata ni kidogo sana nataka hadi miezi 2 na narudi nikiwa nombo nini wewe na kazi unasema umeenda wapi tukithiana nake wira ri ugaga wathie tondu mama nginya kuheana reasons ndatura ni gutu wena ukiawira te gutu ukigua wega bwendete maguikia mundu mwakini ni kitu why do you like I mean you like no you know Joy I'm your friend's carrier. What to do? Be your friends. Why turari andu reto carrier? Atareke carrier. Mumuduru sina numire.
Kumbe kitu megadi kwa road sai. Ajitire kigo. Ay. Nawe Joy. Aradu atere trathire handu turakora muthe wakwa. Muthe wakwa ramira, this is my wife and this is the colleague now. They work with Royal Media Services. Wakwa kwa yo githungu please. Jomo arata muthe maroria, oh this is the carrier. Atere uni the battery. The dereva wa Joy. Imagine kitu dereva wa Joy. You know, ni driver nyana lekete muno. Nikio ora wetie kindu rarega. Rewe di kothira onaki. Jomo the carrier. So digira. By the way, that was Jomo the So carrier. radi de mukuire safiri atiri ni carrier. This is the carrier. Na we to ndrele heirie. Gai. Ndabira tandika muzinga. Ndata ndamona kana 3D. Ndama he horo na mandiko. Onyende kuria thirikari na mbunge mahe a Kenya kahinda ka kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra yo tauku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ende kwĩra mbunge itũ the finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makinyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Andũ amwe makĩyumĩrie mũno makĩrĩtwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ maragĩthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea Nice Digital. Yes dear. Ona tondũ nona ndeithia nĩ gũkuhĩria microphone na maikio yanyu japio tharia. Ĩni atĩ marathiĩ kũwe yo ndĩraigua kana wega twarie nawe Mark George. Nice Digital City. Yes na marathiĩ tabarĩra ya Utauku. Trari atĩrĩrĩ gai. Thaa 4:53. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. Wasti Kade tare nakara Moto sana DJ Mark George in the mix. Kigo wendo nende moidhano kwire Ino gotire mondo dhuye kwendo Wendo tomaga mondo agesiagago Watingiria roka imangoro dhayo Sama wa wendo nego kia wana Utenderu njaga kende yunange Ora kisinde na iromo siaku Onyende tuturio gwa twendanite Weka mokori no kaire tukega Na ugo tiku gatendo ekwenda Wendo wakuone agatanjoi Makiria rire ngukuona githioma Sama wa wendo ni gukia wana Utenderu njega kende yunange Ura kisinde na iromo ciaku Nonyende tuturi uguo twendanite Tiga kogera githaka ndugathecwo nĩ mĩigua Ũkatũcemania na ũngeithie nĩ ndakwendete Tiga kũiguthwo nĩ ũndũ nowe wetwĩrĩire cira Ũrĩa gwakĩa wendo woĩ tiguo gũtukaga Tiga kũinama rĩu tita rĩrĩa ndakwendaga Twagwĩcũra rũtirĩ ruo mwarĩ nyita kiugo Ndakwendete
tete gwitigirio nawe ni woyugo ukindigo tahete notice ukahinge kungi nowe wandigire amaya tumire itiaka uke maguru nowe wandigire wendaga gukinyire nyanya kaire tugitenya Inoros Finest DJ Mac George Msaperi. Tukiendana wale more liotana etana anake matuire maruagira nyuthome no gikoyo ndahete tiate kiero nekeiraga umuthi uno wariria mwana kiakugire mbu kana thie borikia koige uthaka waku niguo watumite nie ngarita nonago ri mwega nginyagia gukira irio cia nda kionekiga kwa gĩkĩinga rĩrĩa wanjĩrire ati uturaga wĩrire wĩtanagio na niĩ nowe wandigire na maya tumire itiaka uke maguru nowe wandigire wendaga ukinyire nyanya kairĩtu ũgĩtenya Jimmy da kone mwana wa Kasarai. Nenda iguaga njiganĩire switi biore gwakwa mutumia mwega nginya ngeganagira rata no ndioĩ atĩ nĩ ngoma waingĩrĩte na kiugo korwo nĩ ndoĩ gĩtigathira fashion wambĩrĩire icera rĩrĩtwa rĩa matarĩ athuri gũthiĩ mũgithi mũinũkage ruoro rũgĩtema na kũrĩa ũkĩnjĩra o mũndũ arĩ na maica make ũkĩoha mbĩgĩga kairĩtu no gĩcoka kwanyu nowe wandigire na maya tũmire itiaka ũke magũrũ nowe wandigire wendaga gũkinyĩra nyanya kairĩtu ngirĩte no ici wanjane cia nema arĩa natenguo nĩ tũrĩtũraga nĩruo na ihera nienda na hetũkĩrio nĩ thũ cia wĩini ũyũ wakwa nĩ wanjanyinaga nĩ thũ cia wĩini ũyũ wakwa nĩ wanjanyinaga husband snatcher wa Murugi Tagwo Joy yatigire gwitwo husband snatcher mix no matana sana ya DJ Mac George nane mamo akiwanga yorarage ate nane mamo akiwanga yorarage na wakinya ndio kuona ndio sawa ina na ngai no menyereire wega merage ogwa maigiro cio tiondo nende moire wanjathi na iguru ndio nende moire wanjathi na iguru ndio Joseph Auto Empire Kiamuru Inoros Finest DJ Mac George Msaperi. sana hapo shikilia kwanza tuwaithe kuthie kai nyuma kwaria githweri tambe tuthie kuria mwena wa mundu gwitagwo Jeff Munga wa Waithira tambe tuthikire mohoro ma thaa kenda ona githweri kiuno tugucoka nakio tutirega by the way razima onoro ne inoro ohege nakai moge ne mutare Inoro FM Inoro Miaraho
nĩ thaa kenda cia mĩaraho matamo ma mohoro. Thirikari nĩ ĩranĩire kũgũithia thogora wa ũrigiti wa mũrimũ wa cukari na gĩcunjĩ kĩa 50% arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na kuongerereka kwa namba ya arwaru a mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Na arwaru a mũrimũ wa cukari mongererekete kuma 800,000 nginyagia arwaru 2,000,000. Noguo ikinya rĩu rĩa kũnyihia ngarama ya kũrigita nĩ gũteithia kũgitĩra arwaru acio gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Mwandĩkitũ Annie Ngige Wanyamũ niwe ũratarĩria. Mwena wa Naivasha kuria kuri na kigomano kia ruhonge rwa guthurima murimo wa cukari kwirikanite arwaru ingia murimo wa cukari makoretwo meyongereire ithabu-ini riri kumana na kwaga kuoya makinya ma guthimwo na kuringana na mwandiki mukaru thiini wa ministry ya motungata ma ugima wa mwiri Amos Olunga naguo thogora wa kuhonia murimo uyu gakorwo uri muhinga. And we are very keen to work on what we call access programs, and we are working on access programs across the board, but 4 things that are important for us. One is among the non-communicable disease, diabetes is key because of the cost of the medications. We want to reduce the cost of medications by around 50%, and we are working on an access program where the Ministry of Health will take lead in engaging with manufacturers of diabetic products and diabetic medicines so that then we can make this across the private and the public sector. Ministry ya ugima wa mwiri yugite ni yaniriire mubango wa guthima tuhu muingi guthurimwo na kung'ethanira naguo oriri gicunjĩ kia 54% kia arwaru a murimu wa cukari merikanite ni aria matathimitwo. We've made a lot of progress in terms of information to the public on diabetes, and key among that progress is the 107,000 community health promoters. You will remember that the community health promoters have a bag, and that kit have glucometer, or the machine for measuring sugar, and they also get the strips. And this is in every single county. Every community health care worker has around 100 households. Our mandate at Kenya Diabetes Study Group is to train these healthcare practitioners. Now, if we can be able to ensure the Kenyan is actually screened and diagnosed at the right time and then referred timely, we can reduce this economic burden. Ruhonge rwa Diabetes Study Group rugite kwa ihinda riri kambeini yao nene ni uria murimo uyu ungigiririo no magathingata thirikari nayo etigirire kuri na dawa cia kuigana kuri arwaru aya. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Annie Ngige Wanyamũ. Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabitha borithi na aruna wa wathani wa matũra arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanda bangi mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya. Akiaria kaunti-inĩ ya Embu, Murkomen augĩte maabitha borithi arĩa mekũnyitĩkana magĩkuruhania na thũgũrĩ ĩyo matikwĩrĩcio gũtacũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwandĩkitũ Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Minister Murkomen akiaria gũ kaunti ya Embu augĩte bangi iria nyingĩ iranya gũ kaunti ya Embu ĩkoretwo ĩgĩkurua mũtitũ wa Mount Kenya, na ũguo nĩwathĩte maabitha a mũtitũ kwa makĩgwatana na maabitha a borithi kũra bangi ĩno yothe na gũcarania na arĩa makoretwo makĩmĩrĩma. The growing of cannabis sativa in the Mount Kenya forest. This has become a matter of great concern, and we are working together with Kenya Forest Service to ensure that criminals who are using the forest to plant this dangerous plant are apprehended and dealt with. Kavinda rwa kau Murkomen augĩte wanĩrwo kwĩna maabitha a borithi gwatana a wathani wa matũra gũ kaunti ya Embu arĩa makoretwo magĩotomia mbara ya kũrũa na njovi mburagani, kuona amwe ao nĩo makoretwo makĩgitĩra endia no atĩ kuga nĩo kwagio tacũkĩria makinyo ma kĩwatho arĩa maokwa makĩgwatĩkana. We are also going to look at ourselves because we are getting feedback from Wananchi that some of our officers are also aiding and abetting this alcohol business. As I have said before, every public officer, whether police officer, whether a chief, whether assistant chief, who involves themselves in any kind of crime does not get the support and the protection of the ministry. Kona ewa oguo, Minister Murkomen wanario niurutete mukana muvyo kulindereva shangari cia mira kumanage na kuruguta ngari cia ona spending ananie kuria kuo ivirite kuonekana gwa ikwa makire barabara ya kuma Embu kuthi mwena wa Meru. There is of course the persistent issue of road accidents as a result of speeding vehicles, particularly those ones carrying miraa. It's a big problem in this area, and there is a meeting that is going to be convened by a county security team that involves the Kenya and NTSA, and that meeting will
agree on way forward. With the leadership of NTSA and Kenya, we believe that we can be able to address this issue. Guku agisakaya kumanage na kuongereka kwa mburagano gu county ya Embu yacio augite thuthuria uria mwingi uronania iria nyingi ciacio ciumanĩtie na mbara cia kĩmuciĩ iria cio icũngĩrĩtwo nĩ ngucanio cia kĩmuciĩ na kuga thirikari nĩ thondekete mĩtaratara ya gũtigĩra atĩ kwĩna wĩgucano na gũtigĩrĩra mbara ino nĩ irakorwo ikĩvũranwo nacio. There are many cases of relatives, individuals, people fighting, killing each other because we have realized that there is a lot of land disputes among family members. Kuma county ya Embu, Bitagwa Anthony Ndwiga. Mohoro mangĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onyende kũria thirikari na mbunge itũ mahe a Kenya kahinda ka kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Ende kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga. Ukatumũrike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ceceni ya Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Atongoria nene arĩa mekinyagia mwena wa Mwea matĩgaga gũkorwo makĩaga ũhoro wa kuga ciĩgiĩ kĩharo kĩnene kĩa Wangũrũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩahingũrwo mũthenya wa ira. Mũnini wa president Githure Kindiki nĩ arakorirwo arĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Wangũrũ agĩthingatwo nĩ aikari makĩria wa MCA wa Gũthukio Bosco Gĩcangi o rĩngĩ agĩcokera mĩario ya aruna ake hau kabere ĩgiĩ ũhoro wa kũhingũrwo gwa kĩharo gĩkĩ. Stadium hapo ilifunguliwa. Hiyo stadium imemalizika na vijana wetu tuko na timu mbili ya Kirinyaga Stars na Fortune Sacco. Our home ground, it's very unfortunate, our home ground iko Embu. Tunaacha stadium hapa ilitumia mabilioni na itumiki. So your excellency tunakuomba hiyo utusaidie tupate. Thank you so much. Thank you very much. Thank you very much. Sasa vijana ya yetu ya Wangũrũ bado haijafunguliwa. Mimi nikitoka hapa naenda kutafuta mbinu zote. Wale ambao wanashikilia stadium waachilie, ipeanwe, ianze kutumika mara moja. Nikirudi hapa kama itakuwa weekend tuende tukaangalia mpira hapo. Bas Kĩharo gĩkĩ gĩakĩtwo na makĩria ma ciringi mirioni 300 iria citamenyekaga ũrĩa ciahũthĩkire kuona matirĩ mona cabi cia gũkĩhingũra.
Na timu ya Gida All Stars arĩa nĩo mathakaga rigi-inĩ FKF kaunti-inĩ ya Murang'a kiumia makanyita ũgeni igũrũ wa NFC kĩharo-inĩ gĩa Gakoigo marĩ na itanya rĩa kũrĩkia ngucanio ici marĩ mbere thĩinĩ wa pool B kũrĩa gũkinyĩria rĩu nĩo marĩ gacũmbĩrĩ na pointi 47. Ĩno nĩyo mbĩtĩka yao ya mũthia rigi marĩ mũciĩ marongoreirie kanya ka rigi ya FKF ya gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩyo Central Regional League. Coach Chege akĩũria macambĩki gũkana yumĩria na njĩra nene nĩgetha kũnyitĩrĩra njamba ciao marĩ mũciĩ. Na thĩinĩ wa pool A kiumia thaa kenda ngucanio ithano nĩ igakarangano kũrĩa thukuru-inĩ wa Kĩgio Juventus magakorwo manyitĩte ũgeni Karathini Sharks FC nĩguo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kagari Atlanta macerere Kagari FC. Sportvia magatukurana na Rwegetha kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ gĩa Kirathini kĩrĩa-inĩ nao marĩ Mũthithi Primary mathimane hinya na Mũthithi FC. Mũthia Dynamic FC marĩ kĩharo gĩa Gatunyu Monane na Laini FC ici menyithĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Steve Touch kuma mwena wa Gĩthumu Kandara kaunti ya Murang'a. Na cionyerari cia timu ya Kenya Prisons muthako-inĩ wa volleyball mambĩkire ikereka rĩa quarter finals rigi-inĩ ya muthako ũyũ no hotani makĩgũtha nyerari cia Kenya Army na seti 3 gwa gĩbũgũ ngucanio gĩthakĩro kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Arena. Hotani ũyũ uma wa point 25 gwa 13, 25 gwa 19 na 25 gwa 13. Mwena wa arume ateteria gĩkombe gĩkĩ kĩa rigi GSU na kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Arena mahũrire thigari cia kapu na seti 3 gwa gĩbũgũ. Seti ya mbere makĩũkio ũtorania wa point 25 gwa 19 ya kerĩ point 25 kwa 20 ya muthia mahotana na huthu makĩũkia point 25 gwa 17. Thigari cia GSU rĩu magibatarĩka ũrohotani ũmwe tu gũkinyĩria mũthĩ wa kiumia gũkorwo maingĩrĩte ikereka-inĩ rĩa semi final. Nao atongoria a rigi ya bũrũri muthako-inĩ wa Ikobe Nairobi City Thunder ũtukũ ũyũ megũkorwo makĩginyanĩra gũthamaka ngucanio yao 14 rigi-inĩ rĩrĩa megũtindĩkana na nyanake cia bengi ya Stanbic cegera thaa 2 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Ngucanio ĩno na ĩrĩa yatĩririo wikendi thiru yaheire nyanake ici kanya ga gũcakaya president wa KBF Kenya Basketball Federation Paul Otula ũrĩa wahurũkire Thunder no gwĩthagathaga marethagathaga mbere ya kumagara kiumia gĩũkĩte merekeire Kigali Rwanda mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya ikabu ya gĩtarũ kĩa Afrika. Na muthia wa bũrũri mũgwimi wa bao kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool kuma Misri Mohamed Salah na ũrĩa nĩwe wonete neti maita marĩa marĩ maingĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa EPL na mũruna we mwena wa rigi ya airĩtu kĩrabu-inĩ kĩa Arsenal Alicia Ruzo nĩ matugĩtwo ta athaki ega kĩmera gĩkĩ nĩ kĩama kĩandĩkia mohoro ma mathako ma mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Salah abungĩte bao 28 gũkũ agĩteithĩrĩria ingĩ 18 gũbungwo na gũteithia Liverpool gũkorwo mahotanĩte gĩkombe o rĩrĩ matigarĩtie oro ngucanio tu ithatũ ĩkorwo ĩgĩtirihwo. Mweri muthiru agĩkĩra ngirimiti na kandarathi na kĩrabu gĩkĩ gũtungata nginyagia mwaka wa 2027. Salah rĩu agĩturanĩra na Thierry Henry athaki arĩa manahotana ngerenwa ĩno maita matatũ. Bamba mwana mitezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady mũgũre wa Karuiru. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria wa motungata ma thimũ Safaricom nĩ yandĩkithĩtie nyongerera ya kĩgĩna kĩrĩa yũnganagia na gĩcunjĩ gĩa 10.8 na kũrũgamĩra birioni 69.8 mũthia-inĩ wa mwaka wa kĩgĩna tarĩki 31 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya Safaricom Peter Ndegwa agĩkuruhania gũkũra gũkũ kumana na kwararamio kwa rũhonge rwa bũrũri-inĩ wa Ethiopia oro hamwe na ũgacĩru wa teknolojĩ kambuni-inĩ ĩno. We are growing top line by 11% and growing bottom line by a similar number. Depending on which line of the P&L you look at, there will be different growths. So the costs that have grown on our business, if I start with Kenya, is primarily, as you know, energy is a big cost on the technology side. Actually, energy is almost 50% of our technology OPEX, operating expenditure. Rĩu kambuni ĩno ya Safaricom ĩgĩtanywo kũrĩha marĩhi ma dividends ma mũigana wa ciringi birioni 48 hamwe na marĩhi ma mũthia ma shares kũrĩa share ĩmwe ĩkũrĩhwo na mang'otore 65.
We have actually paid 1 shilling 20 cents for this year, or at least that is the proposed full dividend for this year, which is similar to last year. And actually one would have expected that our dividend would step down because of the Ethiopia losses, startup losses, but also because of the currency reforms which have led to some devaluation. One would have expected for that to step down. So we paid the same, which means that Kenya business is very, very strong. Ngorono ya wonjoria. Thirikari hamwe na honge cia andu kiumbe ni ciranĩire guthie na mbere na kugacirithia rĩera rĩa kĩbiacara gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Ndagĩtarĩ Chris Kipto agĩkinyĩria thogora wa ũtũro nĩ ũtegetũkĩte nginyagia gĩcunjĩ gĩa 3.6 gĩkĩro kĩa marĩhi ma njoherera gĩgaikũrũka, nayo ciringi ya Kenya ĩkagĩa riri harĩ ndora, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie aigithia bũrũri-inĩ. There is good progress which has been made in the last 2.5 years. Inflation was at 9.6 in October 2022. Today we are talking about inflation of 3.6. In fact, it had come down to 2.7. And how did we achieve it? We achieved it through a number of measures, including tightening monetary policy, but more importantly also, the decision we took to go to market to issue and buy back the Eurobond for last year, which was maturing, the 2 billion. That decision in February to go to market, issue and buy back was a very good decision. Afitha mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya aigithia kĩũmbe ya KEBS nĩwe Caroline Kariuki agĩtũgĩria ikinya rĩa kwandandũrwo kwa ũrĩhi wa magoti. Thirikari hamwe na onjoria ya makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra. E-procurement is something that we have pushed for so many years as KEBSA, and so very excited that it's seeing the light of day, and we'll be holding Treasury accountable on that and also giving feedback on how it's working. And also on the issues of expanding the tax base. You know, a lot of our members that were here today are the ones who pay taxes year in, year out. Yet we know there's so many who are doing business in other areas and are not taxed. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Sisi kama jamii ya Kipchila tumefurahi kabisa kwa jamii ya Chelimo kwa kupatia sisi mrembo Chebet, msichana mzuri, mrembo, tabia ni mzuri. Kwa hivyo sisi hapa tumekuja na ng'ombe 17. 17 ama 70? 17 mzee. 17 hapana tosha my friend. Sisi tulisema 70, yani 70. Ambia Chebet arudi kwa nyumba. Baba nakataa. Makosa ni yetu mzee. Hapana kasi tutarekebisha hii maneno. Bruno kimbia pale hii gobere timu pia. Na ufanye withdrawal sisi namaliza hii maneno haraka. Otogotin to the latest CoopBank branch in Eldama Ravine at the Skyland Plaza along the Ravine Eldoret Road. Harusi tunayo. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kuihuria tugitelefoni joyo wa masharia menajo mwanadira akumithoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ũkatumũrĩke ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na
atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni yaku nawe. Tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Muhiga. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Tawira ndirikaraga uria kwenda udoria rakenia ngoro niguo ndikaga itekwenda kumenya ni atia tumaroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyajara iguru tigana nayo ni amwende mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyajara iguru hetio ni maria memaku dama mobile space ahora kadaria space ya timo karane muthogore agakiria enda na ere mukanya ndikanyagire rieke gutire bitemaga gitemeroke maisha makwa ndukimahota tarobo ya macio maku mundu niohe bunda yake haria kwenda ana mioha nyajara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ana mioha nyajara iguru hetio ni maria memaku maina tubros yoga soso kigumo meteria suma pio ukithikiriria ndu muno na urejera gitumi maitheranagia ciana gwe ciao na no kimahe magwitia njethe kiria ndi ndukikihota no kiria kiaremire Musa mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyajara iguru tigana nayo ni amwene mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyajara iguru hetio ni maria mema geretie gwetha kiria nie unjuragia iwe gere na thire wa kwinge kuri hatuthenjano ni wathukiria ritwa na ndeto cia mucana we ndio endegeraga kunima ni kuona ndiririo ndio endegeraga kumuthoni ni gucamba DJ Mac George in the mix. Batare doni kae watano komagae we nyumenye kete mukango njara ruhewe haria wagera netono muthoni wa ndegwa ciakwa nicio ndoano yaku ya kuoya njoi ciakwa nicio ndoano yaku ya gutega garume musiri wa gatanga salimia magimash leo kiretia refira fuine na mosana we dore hakiri ciana ciaku irugagĩrwo hĩndũ ũkĩaria ciakwa wakwa bendera noraliroka ndĩraiguire gacingo gatuka ingĩro tene nĩtũma warare bima gũikaikarie kĩrabu matini waro matini ĩtheria njamba ya kanunga mũno kwanjia kia mũmbi bote bona cimamanie we nĩũcanũkĩtwo andũ makuonaga magakira tondũ wanĩte ribota wa matũra-inĩ we nĩthirĩ rĩkũya mũndũ ũngĩhota kũiga iwe rũrĩmĩ rwaku nĩ ta itirĩ gĩcinga iwe mũikuona riro ti gũkũra iwe ndĩrona kana nĩ kũrota mwanake ũyũ nĩkĩwacokera Ate pulo DJ, pulo DJ Mac George, pulo. Penda sana Sister Winnie Roro Kinyere mudogo wetu wa Jomo wa Nyathira. Special dedication from Wama Sharia. Mũikuona riro ti gũkũra iwe ndĩrona kana nĩ kũrota mwanake ũyũ nĩkĩwacokera nĩ wathigire no kĩhikania nĩkĩ kĩgoronire harenie kaĩ hihi
nĩnjemanĩtie na waigego rĩakwa nĩnjoyora kĩwaru mũno tondũ woigaga atĩ ndikona mwene camĩrwo rĩramathire mũtwe nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia Saimo wa Matiga we wa bata my brother Mathara maingĩ wanjĩkaga irumi ũkiugaga ndirĩ ũndũ hana bara ya hewe ĩrĩa wahũraga ona ya mwĩrĩ ndĩkariganĩra irima rĩrĩa we wanjikirie tiga nĩ Ngai niĩ ndingĩrĩ muoyo tiga nĩ Ngai niĩ ndingĩrĩ muoyo rĩu niĩ no tũmaica cama nĩnjemanĩtie na waigego rĩakwa nĩnjoyora kĩwaru mũno tondũ woigaga atĩ ndikona mwene camĩrwo rĩramathire mũtwe nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia nĩguo ndaiguaga we ũkĩherithia Como contractor Mosa Gaitu Sijui kwa nini watu wanahurumia Jomo ati woi Jomo wito Madhara wajeweka nĩndikariganĩrwo baby ona ingĩkaikania matoka kadahĩtĩirie weka zote on kwani nilikoseaga nani twende sana Mark George twende sana yinagomerie taka pususi haya taka pususi uthio gatumukire nda ina na beats icio uragikirwo ni Mark George ndo ine iye na gomerie hudra beats ici kuina uria ngwenda hasa ina baba ndikoina nenda utama yes ndikonyite ndikiraria ciugo haya yinagomerie taka pususi uthio gatumukire nda irwarogana toke maka nĩ mũndũ wakonyu atĩ wayoga makorobia ũkarindĩra njegeke meru agĩtwĩra matiagotaraga ta mũndũ wa itũũra eto ciaku ciarĩtio ikamaka tondũ ona mbũri wanacia rĩu njoyo hana nyũmba ĩhũrĩtwo guruneti twakana thiũkĩũmaga kaigo thiũkĩũmaga enjomo wa baba arũme arũme nĩ nyamo ũrĩa tige kwaragia ndeto ciakwa njoru gotararia waitherero kĩa Mũrang'a rũni rwakwa rĩrĩ ngũkũ inyinara kwaragia nĩkĩ njemanagia nawe kwarĩrie na ndikwĩyogorera nĩguo rĩu nũrĩ nguinĩte rĩu tũgũcokera nĩ mũtũmboaga niĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku enderea oĩteirie mũkaguo ngamũiguithania I miss you Joy Inoros finest DJ Mark George Msapiri Tokada twende sana Mark George wetu kugireka ndagireka mana ndarĩra mũno ndeyũria kareke baby wandigĩta gũgĩkire mathara wanjĩkire ndikariganĩrwo baby ona ingĩkaikania matũkariganĩra baby ona ingĩkaikania matũkariganĩra ĩgithĩ ndarĩ ndaraca baby ya kũringĩra wa mahiũ kinye harĩa wendaga kwaria ma ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mahiũ kinye harĩa wendaga na ndĩma nĩ wakinyire harĩa wendaga gũthiĩ DJ Mark George in the mix atĩ ngũkũ akaiguta baby ũkarura mũno anyitoka akamu ndau gatheka kĩriganĩro wa mami manota rũtũrĩko wariganĩirwo kĩa biũ kũrĩa ndakũrutire ũkĩriganĩrwo baby marĩa tanagerera ĩgithĩ ndarĩ ndaraca baby ya kũringĩra wa mahiũ
Tarinda sana dari mumama wa baby wangu likila wa SP Jagger Inoros Finest DJ McGeorge Msapiri. Soso tumeone kaire tutarea takweraga ndathie kurora Nyeri kaire tuguthakara kukuwega nitugonoterea wataragiria kubaire riu gwakwa ni kanyanga torire ukienda guka kwena mwene nosari uki wako ng'ethagia nake ninyumite rigi iyo ndi muthuri ndirakuigagira sabiru waini torire ukienda guka kuona movie imwe ndũngĩrutwo na gambuti ngĩinũka kũranunga kwa mahuti kubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga torĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocari ũkĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Joseph Stonito geithĩria tũtũ kairĩtu gaitũ kameigeaga ngĩrugĩra na gũkũmagwo ngĩtia ondakathĩ no rĩu gwakwa ndĩrakũraihĩte ngĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio kubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocari ũkĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri indo ciothe nĩ ciothe na itikoima kuo na cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ North Carolina, USA. Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Samburu yokuo mũthamaki niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Sabachaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Keri wa Uji ũrĩa Kasarani Maternity kana gĩthethererio ta gĩkĩngĩ tikuma takiuma ono koima njĩra kana ngiuma wenda gũcoka ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Jamaa wanda mobile paper wa mbere kuona na ngorire ngenyua rukite na rata kwa tũrĩ na gĩkeno na kuona na mũkingenia ngĩgwĩtwo tuika
ndikarie na rĩmũrenda kũbanga menya ndibangagwo ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo Nagĩkenirio nĩwe ngĩkũria tũinũke na yarĩ ndĩti ya mbere tũgĩtua macuka thutha wa mĩeri kenda ũkĩthianĩra mami ũkĩanjĩrĩria kũbanga menya DJ Mac George in the mix. ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo Simon HPF Ndibangagwo ũrenda niĩ kũmenyera njikare na heho ndahanire ta ndĩ mũici ndorage na harũ thimũ yakwa ingĩhũrĩrwo no ũcio ũrahũra na rĩrĩa twĩna arata kwa thimũ kokokoko ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Ikarĩte mĩaka ĩtatũ ikeno ndionaga ndakũria ningĩ gĩtũmio kũiga ngũracĩrie na ndakũria tũgĩenda ndio kũiga ngũracĩrie ndige haro ya heho menya ndibangagwo ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo Ũkũnjugaga nĩ gwa single mother ndokanjĩragwo biru ati ũmu nĩkĩo njokaga ndĩna confidence nĩoĩ atĩ nĩ kũrĩ umbwa kari ndekia na wone gũkũ ndigacoka nĩndekunya gũtũna ndigacoka ndekia na wone gũkũ ndigacoka nĩndekunya gũtũna ndigacoka ndigakwĩhĩta nĩ gũgũkua mũndũ nĩoĩ ng'ombe buataga mũthĩnji rĩmwe ndĩ gũkũ nĩ cencaga ndĩnja na ndoria ngerwo nĩ gwa single mother ndekia na wone gũkũ ndigacoka nĩndekunya gũtũna ndigacoka ndekia na wone gũkũ ndigacoka nĩndekunya gũtũna ndigacoka Kurita Rokane nyonaga ta kuri mwene Doria ngero akwire ndĩ ya bomu Na nokĩo kaingĩ itendaga kũrara Ndekia na wone gũkũ ndigacoka Nĩndekunya gũtũna ndigacoka Ndekia na wone gũkũ ndigacoka Nĩndekunya gũtũna ndigacoka Aratani ndacoka thutha mĩaka mĩingĩ tũraganjũrũrĩte atĩngĩcaria thayũ na thayũ taroneka nĩkĩo nũu kĩna andũ ono wĩna tũngĩka nĩwetherwo kĩrĩi kĩnũu kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwainĩ nĩ Ngai wiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa Decemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no Ngai wiki ũĩ manyenjagĩra irayu Ngai akĩnyia bundi manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Rĩrĩa ũrathira mũndũ atĩ ũmũheirie thĩna ũmenyage Jehova na rĩ maitho mecongo waigio kũrĩa nyeki na Nebukadineza waigio tuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda mwandwaraga borithi nĩguo mũnyararithie
Mukindwara igoti-inĩ ciana ciakwa iria thĩna, mukindwara rũmande ciana ciakwa iria thĩna, mũkĩakanĩrĩra Ngai akĩrega naniĩ manyenjagĩra iraihu, Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova agĩkunderia aina tũgũrũ nakwĩrire ti itherũ ndĩ narĩo Suzy Koki rĩrĩa twaciragĩra enda witũ tũkone tarĩ ũrimũ ndĩ naguo Suzy Koki Sweet Suzy wona njũkĩte rĩa kerĩ Suzy Koki kele tukamukamba Suzy Koki tutwale ni Vanessa Aire tu kero niĩ ndonete thiĩte gũcera Masako gakĩnjĩra getagwo Suzy Koki magũrũ makwa makĩaga hinya ngoro ĩkĩenda kũrũgama nĩ ũthaka ũcio wa kairĩtu Suzy Koki Suzy Koki kele tukamukamba Suzy Koki tutwale ni Vanessa Kajugia ndoria wari munene wa Suzy Koki ndoe rugengi oyo kwaria gikamba makithi ndari na thina mwingi tondu ndioe gikamba kwari na thina tungikaiguithania ruga Suzy Koki kele tukamukamba Suzy Koki utwale ni Vanessa Yaniga thoni ndonaga na mundu ndaigango inire ndio inokonzi watiganagera ndera tore na uliganagera orera ndera kuona tiganagera ndera tore na uliganagera orera ndera kuona ndakuheciugo no gukumburira kira kengoro ikemene gutha njugagenenie ndaragira gukwira na gukoro ore singiri njugagenenie ndaragira gukwira na gukoro ore singiri mwe Lera toe amwe ndionaga ta kwirucio nyonaga thikũ ndacirugamite ndarora riũa ngona tarĩ tarathi nduma ingire na njage gũkuona ndarora riũa ngona tarĩ tarathi nduma ingire na njage gũkuona ndakuhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha njugagenenie ndaregire gũkwĩra na gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ mwe ndakuona na tocemania maitho hingaga makwa atĩ nĩguo ndũkoime nongehingũra ndonogĩturukia ngatukanĩrwo ngarigwo ndĩ wake nongehingũra ndonogĩturukia ngatukanĩrwo ngarigwo ndĩ wake ndakuhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ikemene thutha njugagenenie ndaragire gũkwĩra na gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ mwe njugagenenie ndaragire gũkwĩra na gũkorwo ngoro ici ingĩrĩ mwe The King DJ Mac George in the mix. Toro wenda nĩrĩera aniĩ ingĩakuire tene tondũ wenda ũcio akuthimagĩra ta ndawa wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo nĩ mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci ũrĩa nyendete nyendete ũrĩa wendete wendete ombi ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete wendo nĩ ũrimũ mũru
wenda gutakwendete agangatoronde undu wa mundu wendete ongi iriga samaterio kaeja ndo wake na hende awe ara ikena no riendete iriga samaterio kaeja ndo wake na hende awe ara ikena no riendete. Turathi na mbere na guthikiriria mix thaka muno makiria DJ Mark George. Mark George Musapere. Kuna watu wanataka kuangusha talent huko. Dha kirendeka 45. No tuthite na mbere wega muno makire tuthie na mbere na kuihoria muthenya wa Friday. Ate unyenda no engwenda na timo alizanio mutire ngomoyonge korondo nyendete jiranji kale kando akorondo nyendete ngwira modo wetako tura Mike Njoki na kuona sana Jacinta Motua na kuona sana ule mwana wa Facebook live Zetagwa Joy wa Macharia ano ginya mundu ta Mark George akaba gutuhoreria nigetha nyambiririe nigetha wiguikane ni no ginya horia pio yani haria leo kajuragira kiheo pole asanta aha tukigwete utana kigweta we Zetagwa Joy wa Macharia nani yetagwa Joy wa Macharia adi kwata Amano lituhuka guku ite mundu cigo nditu mitambo-ini. Weka iwe kwenda kuga atia. No ngarikia. Rĩu ndikwenda maundu moru. Mariku kakwitania na baba wanyu ka riu. Utaira baba witu takiri baba wanyu. Angigituika. Kai we ndangituika na mia wanyu ni ahuki. Mutigikihe baba wanyu riu tondu riu tuna kihuruki. Ni nawe tutatwanishwa nini? Na kifo. Kifo. Ona aciari ni moyo. Ni nyonaga muture wakwa ni ukurituha muno agikoro wendwe ngarigiriria. Yes. Bakani ole njuraga na ironda cia nda. Ihiga rĩrĩa aregirwo nĩ akire rĩracokire gwatuĩka the cornerstone. Rĩu we watuĩka akiko na ihiga. Cornerstone. Oguo mumenaga. No kumenaga. Wewe wa mbere. Ni sikuchuki. Kunyarara. Niĩ mwenyewe nĩ ukahũrĩra certificate ngĩũka wĩra we. Sidwe pepo. Pepo shidwe. Muthenya wa muthenya ndigakuria kuria thogithi cire ngĩũka wĩra. Nie ma. Na hingũrĩre ngĩti ngĩingĩra. We. Nie. Dai kũro ngĩhikio ngĩnde na muthenya wa mbere. Ona wakũragia kanderi. Ni nyendete ũguo niĩ. Wakwa ona thaa ici. Aibete agena kĩrĩmo ũguo. Nĩkĩ? Authiru angĩka. Karĩ kĩ kũrathire? I am there to stay. Tiana cia gwakwa hinya na cia gwaku. Niĩ gwakwa kwĩna thayũ. Ona gwakwa kwĩna thayũ. Nĩkĩenda ũthiĩ gũtangia kũndũ kũingĩ. Utambie gwakwa rĩu. Exactly. You don't want. I want. We thiĩ utambie gwa Triza. Triza? Triza ũrĩkũ? Amia Triza nĩ ũrire kwa tata eci. Serious? Nĩ nguonete ng'enda-inĩ atĩ araire akĩrĩra. Ui ngai. Mũcene mũno tata eci nĩ aruta official statement. Auga atĩa? Auga kwa kahinda ga thikũ ithatũ ndonete Triza na ritho rĩrĩ rĩa ngima. Koguo ndakorio in case of anything. Tondũ arakĩmwona online na mzima wa hali ya afya. Na hau tiho ũrĩa arokĩra. Simon Kibe. Areke thĩa. Atwĩre kũrĩa wathire kũ. Mũcene wakwa nĩ mũgũtigana naguo. Mũcene wakwa nĩ. Araingĩra mũcene wakwa nĩ wacoka ũgekora gatagatĩ. Niĩ wacha mtu akae hivyo. Usiende kuingia. Ũraugĩrio weri eko. Ndiũĩ nĩ omuna ndeto icio. Na ũrĩa nĩ orĩtio. Turbine guy. Olympian. Sana muno we. Nĩ arĩtie. No nĩ ndonete amũkĩrĩte status Facebook. Na twana. Tiki. Twana. Anyway. Neva kenda. Ega mota naini. Uko niko inoro jitagwo Joy wa Jathirani. Nina njitagwo Joy wa Macharia gatho cia mwanya muno makiria mundu gwetwo Mark George. Kabisa. We are very happy. Yes. Leo mix na imeweza watu online. Wanadai aje? Watu online wanauliza aje. Ati kama Mark George akona we mtu ache story. Ndeto ciene tutiraingirira. Ati njitaga ithia andu aku. Kagathimo kagire Mark George mai mutige kugia muthuri uyu. Ni andu meha TikTok.
TikTok na waona ndona mundu wetagwo Francis Baraza na mundu wetagwo Vaite Alishi waihenya ndakuona kama wazima nawe asante sana na mundu uruga God's daughter long time spia mtuku ala zima jina Kimani Gusho ndakuona ginya Calvins na mundu wetagwo Patrick Dongo na Mary Kimani mundu wetagwo ndakuona Ngochman asante sana ni yashonio meme na wa TikTok mundu wetagwo Murigu wa kure kwa ofisi ya Dennis Itumbi razirawe rathikiririe na rwimbo rwe fiti tena sana asante sana mundu gutwirire PK Kamso akiri mtabuine wega ta wega liga kuya thank you so much na mundu gwitu nani huyu ameenda Karo jina moja tu na kijira kuria akiri Baba Njawe akiri mwena wahe hoitu Michael Njogu kibirigi Ukrenyaga Kariuki Musuvi Wakalambi Mureta ko Reverend Joroge Guadaro ndako na we mitabo ini muro makeria asante aya mureta ko mwatha ndako na Joan Shikigwa sasa in our people thank you muro makeria mureta ko jaga wake gosho wa PCA Kagemi jikona wa Rithuri kavore ndani rimbo ini kuma Nyagithusi Kirinyaga County. Good afternoon Joy Jomonya Thira kwa mwana watu 2989 wanakuona wega tukoro tukitabura nigetha matika kirigwa tiriri kwani leo tutambuliwi na wanasemanga sisi tunawatambuanga lili ni bachana da kuona Philip Wajogo mwena wa Mau Summit dada ni wa Mukungi kinagob na rumoro wake goso na makijoji ko thia kanitha maina wa Eldoret Jomo dako gwama adora na domero shwa na muru wete zurura dada turaihuria hamwe na patron mashabiki Daktari Murithi Kangara Shone Joga Pio amanjoki from Subukia John Gumi nigatha muno makire loud and clear githua Andrew Moise Riley wage Kabra San City wa Matara Samuel wa Ithoguri na ndo ingi muno makire tupatie kigosho ndio tukuje DJ Mac George in the mix. Asayuni matairo magitoro babulani yakambera kamo wanja maini dagiore porwandena winalepo rokirwalo topikoina denalenge etandoka ina tororese atoe rebolelo
Oh yes. Thank you so much mudogo wetu wa DJ Mark Josh. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Igoti nene gwathana macira ma njũragano kana nguraro iria andũ matũngĩtio nĩ maabitha borithi mabatie gũtabarĩrwo nĩ IPOA. Kindiki kwĩranĩra kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo rũhonge-inĩ rwa kahũa. Na Kenya gũthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩgĩna kĩa NGCDF. Wona cianda wega thaa 10 tigarĩtie ndagĩka 4. Mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga wa Waithira nĩ egũkana mahoro macio na acokia kũrehera mahoro mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithare handa. Right. Bas tiũndũtangaja njĩtagwo Jomo wa Nyathira rũciũ no mũthenya kuma thaa 6 cia ũtukũ nginya thaa 11 thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria. Bye bye and bye bye for now. Joe gũtware handũ tuthie bash tugacerekere pop. Mimi niko ya kwaja hena ũngĩ mwerũ eterotorio arindo Leo turathie bash rĩu twa twende tukashereke sindio? Kuna bash ya pop tutakula maskrament tũngĩkũra hatha ici rĩ no tũkinye Rome kĩndũ Gai mwathani mũthuri tigara ndawa tukinye Vatican kĩndũ rũciũ baba haya tutale kesha si ndio majamaa? Yes. Asante wega. Hapana we si tunapatana jioni. Si tuko jioni Mugithi. Mnasikia kama mkifanya job. Na leo tuko na micro si tuko fiti mbaya tena sana wewe kaka mudhanya. Friday nasema Friday saa mimi nikienda masherehe yenyewe. Na wewe unasikianga aje tukilala wewe unakuja huku na ngorota. Tumelala. Wajaga thuri ndirano rimwe ni rasuka na kamera ni tuonagia maundu na tuguthie meeting ya kav we ngoragwo ndiika guku nduga ture ucu ni kiureka nayo miari ingi waragia we agucira nduka rekejete indo kama ndugano magje sema kwa hili thank you muno muthikiria tucemanie hwaini githaa kia 4:30 Mugithi wa Inoro TV na Inoro FM na gwa Sunday tutigagicemania hare handu hetagwo Club Kawash. Yes. Asante. Itagwa DJ Mark George Msapere nani mwingine wewe? Tompest DJ. Itagwa Joy wa mashari tusemani yotko. Ni ndo wa Mugithi na mutatu na micro. Na nita one queen. I'm telling you it's going to be fire. Irale. Fire. Irale. Fire. Nona ira geino kali. Fire. Nona haturatiga nile. Fire. Ya gure kili karugano gaka. Nikafani. Fire. Nikafani serious. Sio fani. Hiyo story batia jogona. Jogona hai. Nipatie hiyo story tukiwa off air. Habari zenu. Mama sana. Nimeshukuru kuwaona mkiwa na makijoji. Niaje Budeng. Niko area. Kama bacteria. I'm well. I'm fine. Yes. It's good to see you, Joy. Yeah. Good to see you too, Sogona. Gitau and Wanjiro and Josh. And Josh. Wanyadhira. Wanyadhira. Yes. Wanyadhish. Yes, and of course this guy. From Mweki, Kisirani ya Mweki. Sasa sisi tukiwa watatu hivi tunaenda kupiga mizinga. Oh, vile. Unajua kuna bash. Ya who? Si pop. Aya. Tulichaguliwa pop. Bana. Leo Katoliki bana. Leo lazima tupige bashi ya leo. Oh, leo okay. Leo mpige bashi ya leo. Ya leo. Sababu walichagua leo. Mtauma mizinga 14. Na sacrament kama kilo 3. Nenda ikomishia waine karibu sana. Mudogo wetu Jogona Murina Karwebo. Tabithikire mohoro na njira na GF Munga. Inoro mogene mutare mirongo kenda na nyanya turumo kenda nyanya turumo kenda Inoro hwaine. Igoti nene rĩathanĩte macira ma njũragano kana nguraro iria andũ matũngagio nĩ maabitha borithi mabatie gũtabaragĩrwo nĩ IPOA
Kindiki kwiranira kung'ethanira na aturia nime turia tukoretwo ruhonge-ini rwa kahua na Kenya no mathiite na mbere na kuhurira ndebe kigina kia NGCDF. Nĩ ndatambũra mwĩrĩ wa mwana wakwa araumaga handũ erutaga gũthiĩ kothi ya gũthondeka gwĩka welding na nĩho arakorirwo agĩthiĩ we hakuhĩ gũkinya harĩa acukagĩra nĩho aroneire mũtino ũcio wa barabara. We will make sure that we pay for the medicines that are being supplied by KEMSA. So we must deal with this hakuna dawa. Ngai nĩwe ũheanaga na Ngai nĩwe ũthuraga na Ngai nĩwe wamũraga. Ũguo ithuĩ tũrahoya baba mũtheru anyite nginyo cia Francis ũrarĩ ho ũrendete andũ ũrarĩ na wĩnyihia ũtarendete ũrĩa ekwona arĩ wega nĩguo tũgwĩtĩkĩra. Na ngiuga rĩ kĩmwe ahenya kĩnyua mũgũnda nyakenyua rĩ ũrĩa ngiuga. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Igoti nene rĩathanĩte macira mothe megiĩ andũ arĩa makuona kana kũgurario marĩ moko-inĩ ma maabitha borithi mabatiĩ kũnyabarĩrwo nĩ rũhonge rwa kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi ya IPOA rũrĩ rwika. Na itua-inĩ rĩu igoti nĩ rĩng'etetie kerĩ ũthuthuria wĩrĩga gũtabanio nĩ IPOA hamwe na maabitha borithi, ũndũ ũrĩa riugĩte ũthuthuria ũcio nĩ waimithirie andũ amwe arĩa mahutĩtio nĩ ngero icio kĩhoto kĩao. Akenya no mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria bata wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ, makiuga nĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ. Na aikari a Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũũngania mawoni ma mũingĩ mwena wa Kamwangi, maugĩte kĩgĩna kĩu nĩ gĩkoretwo gĩkĩmaguna na njĩra nene. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ gĩkoretwo gĩcangĩire na njĩra nene harĩ gũcenjia ũthiũ wa matũra maingĩ, noguo he bata gĩthiĩ na mbere na kũramatwo nĩ ambunge. Aikari a Gatũndũ ya rũgongo nĩo marĩtio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kuoya mawoni ma mũingĩ. Ti nyamũ ĩkĩrwo thĩinĩ wa watho nĩ tondũ kuma rĩrĩa ĩkĩrwo kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tuonete maendeleo ĩtanacenjia mbere ta mbunge wa gũkũ wa mbere nĩ ahotire gwaka thibitarĩ nayo arĩa mokĩte thutha ũcio matũthondekeire irathi igathakara. Maugĩte kuma rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩombirwo mwaka wa 2003 nĩ gĩkoretwo gĩcangĩire hanene gũcenjia matũra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga bata mũnene nĩ gĩkorwo gĩgĩtũmĩka na ũigĩrĩrĩki. Nĩ rutĩire wĩra Akenya mũnene mũno, nĩ twakĩte macukuru, nĩ twatĩkĩte igoti ta rĩrĩ ona wicita ĩrĩa ya mĩgũnda na maũndũ maingĩ tũgeka. Ciana cia basarĩ, ciana nyingĩ tingĩthomete tiga nĩ CDF. Ithuĩ tũngĩũria thirikari itũ ĩtĩkĩre gũtũria CDF thĩinĩ wa thirikari ya Kenya. Ũngĩrora miradi kuma rĩa revolution yekirwo ũthiĩ macinani ũtarĩ miradi ya thirikari ĩrĩa ĩkĩtwo ũringithanie na miradi ya CDF nĩ ta gĩkuũtano na toro. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩeherio no rĩkorwo rĩrĩ igũtha inene makĩria kũrĩ ambunge na mũingĩ wa matũra mao. Tũiguithania atĩ tũtikwenda ma MP mahana MCA ũrĩa MCA makoragwo maimĩtwo mbia cia gũteithia mũingĩ. Tũiguithania atĩ ithuĩ andũ a Gatũndũ North nĩ tũria kĩũria na tũihũria fomu. Tũiguithania tũkwenda NGCDF ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba nĩgetha gũtige gũkorwo na mbara ĩyo ĩkuo. Gũkĩrĩ ũguo thutha wa cikaro ici gũtirihwo, ndereti no ĩkwerekerio mbunge-inĩ ya bũrũri na ajumbe makorwo makĩmĩarĩrĩria nĩguo kũmĩtua watho. Tũrĩkia stage ĩno ĩgũtwarwo kũrĩa bunge nĩgetha ĩkorwo amendment ya katiba ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba, tondũ thĩinĩ wa CDF nĩ atĩ ndĩkoragwo thĩinĩ wa katiba, ndĩtĩkĩrĩtio ĩkorwo thĩinĩ wa katiba, na bunge nĩ makoretwo makĩrwo matigakorwo nĩo maraneo mbia icio na tio maneagwo. Ngiribotora ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thirikari nĩ ĩranĩire kũgũithia ngarama ya ũrigiti wa mũrimũ wa cukari na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na kuongerereka kwa namba ya arwaru a mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Arwaru a mũrimũ ũcio wa cukari mongererekete kuma 800,000 nginyagia arwaru 2,000,000, noguo ikinya rĩu rĩa kũnyihia ngarama ya ũrigiti waguo nĩ rĩgũteithia kũgitĩra arwaru acio gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Mwandĩki witũ Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Mwena wa Naivasha
kuria kuri na kigomano kia ruhonge rwa guthurima murimo wa cukari kwirikanite arwaru ingia murimo wa cukari makoretwo meyongereire ithabu-ini riri kumana na kwaga kuoya makinya ma guthimwo na kuringana na mwandiki mukaru thiini wa ministry ya motungata ma ugima wa mwiri Amos Olunga na guothogora wa kuhonia murimo uyu gakorwo uri muhinga. And we are very keen to work on what we call access programs, and we are working on access programs across the board, but 4 things that are important for us. One is among the non-communicable disease, diabetes is key because of the cost of the medications. We want to reduce the cost of medications by around 50%, and we are working on an access program where the Ministry of Health will take lead in engaging with manufacturers of diabetic products and diabetic medicines so that then we can make this across the private and the public sector. Ministry ya ugima wa mwiri yugite ni yaniriire mubango wa guthima tuhu muingi guthurimwo na kungethanira naguo oriri gicunje kia 54 hari igana kia arwaru a murimo wa cukari merikanite ni aria matathimitwo. We've made a lot of progress in terms of information to the public on diabetes, and key among that progress is the 107,000 community health promoters. You will remember that the community health promoters have a bag, and that kit have glucometer, or the machine for measuring sugar, and they also get the strips. And this is in every single county. Every community health care worker has around 100 households. Our mandate at Kenya Diabetes Study Group is to train these healthcare practitioners. Now, if we can be able to ensure the Kenyan is actually screened and diagnosed at the right time and then referred timely, we can reduce this economic burden. Ruhonge rwa Diabetes Study Group rugite kwa ihinda riri kambini yao nene ni uria murimo uyu ungigiririo no magathingata thirikari nayo etigirire kuri na dawa cia kuigana kuri arwaru aya. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni akinyiririe weheani wa thirikari hari gukinyaniria mogaruruku ma bata ruhonge-ini rwa kahua niguo gutigirira arimi ni maragunika na urimi ucio. Akiari mucine wake mwena wa Karen guku Nairobi hindi ya gikaro na atongoria a thothaitĩ itiganĩte cia kahua kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, Kindiki augite thirikari ni kuhurana kaimana na turia nime turia tukoretwo tukinyamaria arimi a kahua guku bururi-ini. Kuna wale cartels ambao walikuwa wanaumiza wakulima pale kwa sababu mtu mmoja ako na leseni, yeye ni mila, yeye ni marketer, yeye ni broker, one person. Tumesema sasa one person, one license. Ukiwa mila, wewe ni mila. Ukiwa broker, wewe ni broker. Ukiwa marketer, wewe ni marketer. Namna hiyo. Na hiyo imesaidia kiasi. Sio ya kwamba ukora umeisha kabisa, lakini hiyo imesaidia kiasi. Wale cartels wamepungua, lakini bado tunaandamana nao mpaka hii mahali inyoroke vizuri. Sio namna hiyo. Minister wa gitiri wa bururi Kipchumba Murkomen ni erutite mukana munene kuri maabitha borithi na aruna wa ruhonge rwa uthani wa matura aria makoretwo makinyitanira na mikora iria ikoretwo ikihanda bangi mutito-ini wa Mount Kenya. Akiaria kaunti-ini ya Embu, Murkomen augite maabitha thirikari aria mekunyitikana magikuruhania na thugura iyo matikwiricia gutacokeria makinya mahiu ma kiwatho. Ni mwandĩkĩtwo Anthony Ndwiga uri na riboti iyo. Minister Murkomen akiaria go kaunti ya Embu augite vangiria nyingiranya go kaunti ya Embu ikoretwo gikurua mutituri wa Mount Kenya na ugo wathite maabitha a mutitu kwa makigwatana na maabitha a borithi kura vangino yonde na gucarania na ario makwetwo makimirima. The growing of cannabis sativa in the Mount Kenya forest, this has become a matter of great concern, and we are working together with Kenya Forest Service to ensure that criminals who are using the forest to plant this dangerous plant are apprehended and dealt with. Kavinda rwa Kau Murkomen augite wanero kwina maabitha a borithi gwatana a wathani wa matura kaunti ya Embu ario makwetwo magiotumia mbara ya kurwa na njovi mburagani kuona amwe ao nio makwetwo makigitira endia no atekuga neo kwagio tacukiria makinyo ma kiwatho ario maukwa makigwatikana. We are also going to look at ourselves because we are getting feedback from Wananchi that some of our officers are also aiding and abetting this alcohol business. As I have said before, every public officer, whether police officer, whether a chief, whether assistant chief, who involves themselves in any kind of crime does not get the support and the protection of the ministry. Kona ewa ogwo, Minister Murkomen wanario ni urutete mukana muvyo kulindereva cia ngari cia mira kumanage na
kurugutangarisha ona spindi ngananie kuria kuo ivirite kuonekana gwa ikwa makire barabara ya kuma Embu kuthi mwena wa Meru. There is of course the persistent issue of road accidents as a result of speeding vehicles, particularly those ones carrying miraa. It's a big problem in this area, and there is a meeting that is going to be convened by a county security team that involves the Kenya and NTSA, and that meeting will agree on way forward. With the leadership of NTSA and Kenya, we believe that we can be able to address this issue. Huku agisakaya kumanagia na kuongereka kwa mburagano gu kaunti ya Embu yacio augite thuthuria uria mwingi uronania iria nyingi ciacio ciumanite na mbara cia kimucii iria cio icungritwe ni ngucanio cia kimucii na kuga thirikari ni thondekete mitaratara ya gutigira tukwina wigucano na gutigirira mbara ino ni irakorwo ikivuranwo nacio. There are many cases of relatives, individuals, people fighting, killing each other because we have realized that there is a lot of land disputes among family members. Kuma kaunti ya Embu, Bitagwa Anthony Ndwiga. Inoro shesheni hakuhe nawe Jeff Muga wa Waithira. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Na aikaria matura ma Kamulu na Kamunyonge gicigo-ini kia mbunge ya Kasarani goko muci wa Nairobi na matogeretie kuhingurwo gwa ceceni cia borithi cia mbere matura-ini macio makiuga mari na mwehoko ugitari riu ni ukugacira matura-ini macio. Atongoria a guthingatithia ngwataniro njega gatagati ka maabitha borithi na muingi nao ni magathiririe tabarira icio makiuga riu matura macio ni mekuhota kwarahuka kiuthi wa na mbere. Naitwa Richard Okot, chairman wa Community Policing Nairobi. Community Policing imesaidia mambo mengi, hata sasa terrorism Nairobi imerudi chini. So Community Policing wanajitolea na tungependa police stations kama hizi endelee kufunguliwa. Naitwa Pauline Jage, hata ile crime kidogo ilikuwa itaisha juu Community Policing iko laini ya kwanza kufanya kazi na polisi. Itagwo ni Mwangi wa Kahora. Turekeni muno kureherwo borithi mwena uyu wa mwena wa ugiteri. Guku borithi no ikorwo irikuo. No mbure ngiura kwa kona challenges nyingi muno tondu na bara ino turagerera makumirira thaa ici. Turagera migunda ya mundu koguo bara itu ya borithi imwe no wakienda nie ni chair Embakasi Ranching nitwacokeria thirikari ngatho nuka guturehere borithi tondu twatwire na thina muno tari na andu angi utagutugitira mu area ino ithuĩ tuheanite mugunda uyu ikaithano. Na tabarira icio ikinyaneirie kugerera kigina kia ukuria wa matura NGCDF, mubunge wa Kasarani Ronald Karauri agikinyiriria bata wa kigina kia ukuria wa matura NGCDF gikindiro gatiba-ini ya bururi niguo tabarira nyingi ta icio ikahota gukinyira muingi matura-ini. Tutahakikisha tumefanya accommodation ya polisi imefanywa, ndio sasa hapa ikuwe police post functional. CDF ni kazi inaonekana. Hii pesa ya CDF tukiacha irudisha national government, hatujui kama itafikia wananchi tena. Fanya project ikuwe project ina serve watu. Isikue tumefungua project miaka miwili imepita na hakuna kitu inaonekana. Embakasi Ranching by the way ndio alitupatia hii shamba kujenga hii police post. Na mehariria matabarira ya utauku matura-ini no marathie na mbere na hindi manyitithitio thinga kuria mukawa-ini wa gutaririo wega horo wigi mutani kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na Mwandikito Johnson Muriithi ndirona ari raini-ini nigetha tunyitane nake atutaririe makiria uria mehariria macio marathie na mbere kuria mukawa-ini wa Nice Digital City nigetha kuria turakorwo tukigomana na aikaria mwena ucio rondo mwe na maabitha kuma ministry-ini ya kigina rondo mwe na atongoria kuma kaunti yo kuma mbunge ma MCA na atongoria ikiro itiganite tuko tugicirira horo wigie ndereti ya watho wa kigina wa mwako na Johnson Muriithi ikono wiharirie no njende tutaririe haria mehariria makinyete na hihi ku Nice Digital City hihi environment ihana atia na andu hihi nona ta mari na kwihariria nigetha makihota kuheana mawoni mao megie ndereti ya watho wa kigina hwaini wa umuthi tabarire kwambiriria mathaini ma thinashara guthii uguo nginya thaa 3 cia hwaini. Muriithi nindakunyitana njira iria yagirire Mwanga Waithira kuma studio mwena wa Nairobi na otoguo wakorwo gitariria muthenya wa muthi thiini wa tabarira ya utauku tu thiini wa kaunti ya Kirinyaga nio kaunti namba 20 tugukorwo tu thiini wa mukawa wa Nice Digital City guku gicigo-ini kia umbunge kia Mwea
kwa ivinda riri mevaria riu mothe ni twivariirie twetereire muingi kuma mathaini ma thinacara nigetha ndereti ino ya utauku ikorwo igithie na mbere o vamwe na kwaririria ndereti ya kigina ya mwaka wa 2025-2026 kwa ivinda riri turaria nawe Ng'ang'a wa Njoroge o vamwe na Muhia wa Maina maria tugukorwo namo kuma mathaini ma thinacara ni mekinyitie thiini wa gicio giki kia umbunge kia Mwea. Reke Ng'ang'a wa Njoroge akorwo agikwira ni akorwo agikinya thiini wa mucio uyu. Asante sana Mureithi na nĩ ngatho mũno Jeff Mũnga wa Waithĩra tũrĩ gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga na kũrĩa ũmwe tũkĩrĩ na ndereti nene mũno ĩkonainie na ndereti ya watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na nĩtũragĩtanya tũkorwo twĩna ageni aingĩ mũno kuma ministry-inĩ ya kĩgĩna onjoria aigithia thĩinĩ wa honge itiganĩte nĩo tũkorwo tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti nĩ tondũ wa mahinda nyite ũgeni mũruna wakwa Muhia wa Maina nake nĩgetha akorwo agĩtwĩra hihi marĩa aragĩtanya thĩinĩ wa ndereti itu muthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Muhia. Thengio muno muruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge hamwe na Johnson Mureithi ni matwi guku Nice Digital City guku ni kuo tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ tũgũkorwo tũkĩmĩterebera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wona ciehanda thinacara nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ na Consolata Nyambura wa Gĩthegi ucio ni mundu uhigiriire maundu-ini megie wonjoria guku nenda-ini kana content creation na hari na muthuri wetagwo Stephen Kiremi uyu ohigiriire maundu-ini megie mwathanire wa bururi na ni murutani kuria thiini wa thukuru wa Catholic kuria mwena wa Rongai Nairobi. Oho ni turi na atongoria hamwe na wari mweshimwa Mirima ingi no ratunyita ũgeni guku nitugukorwo turi na ma MCA kwambĩrĩria Kinyua wa Ngui wa kuria mwena wa Mutira, Peter Karenga wa kuria mwena wa Tefere, ni tugukorwo na David Mathenge wa kuria Faragwe, Benson Gaho wa kuria kundu gugwitwo niwe mutongoria wa raigi bunge-ini ya bururi. Ni tugukorwo na huri biacara magitongorio ni chairman wa Anthony Musheke, andu aria matongoragia maundu megie ukui wa nduthi magitongorio ni Joseph wa Mugunda, na ningi ni tugukorwo turi na mweshimi wa Daniel Mureithi wa Kibinga, niwe muhiuria wa mucarica kuria bunge-ini ya county ya Kirinyaga hamwe na andu angi aingi guku mwena wa Mwea tabarĩra-ini ya ũtaũku ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Ngũnengera mwandĩki witũ Johnson Mureithi agucokerie mwaro mwena ũcio Mũnga wa Waithĩra no tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria nawe hamwe na mũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho Mureithi. Otoguo wakorwo kĩigua Mũnga wa Waithĩra tũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na ũririkane nginyagia atongoria angĩ nĩ maugĩte rĩu nĩ megũkorwo magĩkinya makĩria arĩa athure o vamwe na seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Murango, mumbunge mutumia kaunti ya Kirinyaga wakiri Njeri Maina na angĩ ingĩ. Regũcokere mwaro nginyagia studio kuma thĩinĩ wa mũkaũ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mureithi. Asante sana Johnson Mureithi na aruna kwa Muhia wa Maina na Ng'ang'a wa Njoroge. Uguo we muikari wa kaunti ya Kirinyaga mwena wa Mwea na matura maria marigicĩirie uririkane gĩathĩ nĩ ũmũthĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ mũkawa-inĩ wa Nice Digital City. Wikinyie ku nigetha ũgĩe na mweke wa kũria ciũria iria ũngĩkorwo wĩ nacio ciĩgie watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, na to ũguo ũngĩkorwo wĩ na kĩũria ũngĩbatara kwerekeria kũrĩ mũtongoria waku no igua atongoria arĩa marekinyia kũu no igua na Senator Kamau Murango na mũmbunge mutumia wakiri Njeri Maina nĩ megũkorwo magĩkinyia. Mũmbunge wa kũrĩa Mwea Mirima ingĩ onake nĩ egũkorwo gĩikaro-inĩ kĩu kũrĩa Nice Digital City na ma MCA Kĩhĩri nĩ megũkorwo magĩkinyia. Ũguo ũrĩ na mweke mwega wa gũkorwo ũkĩũria mũtongoria waku ciũria na oho ũteithĩrĩrio gũtaũkwo nĩ maũndũ megie watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩ ataaramu kana ageni arĩa matũmĩtwo kuma ministry-inĩ ya kĩgĩna. Na hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10. Nĩ ngũhũrũka na matamona ciahanda thaa 11 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Bless the Lord. This is Richie Spice. You're listening to Love you. Showa.
Round 1. Kiabu Kabete wa Karoli, Muranga Digisia Maguru, Nyeri Gaki wa Tetu, na Mwaikara Ihogo. Sheshenia Odoire. Shoa. Sheshenia Kuwe. Feel Good Friday. Sabane Mwaki. No time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richie Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell them I see them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimo na karuba mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimo na karuba mokorino. Tuge Shua. Love you. Aikaria gatamayo. Uguthie mutamayo. Kinya gitamayo. Gatondo. Okinya metondo ini. Othe mwaiguithaniria ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Shoa. Tago Fantas Kirago, Kumba Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston. Onangogo. Tago Joki aliye. Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya Shoa. Nimagarede juguna na karibu maigira. Kada dhima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Shoa. Shesheni hakuwe. Feel Good Friday. Sabane Mwaki. Shoa. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo moshie. Moshie watu ginota. Halo, nimekuja na tangazo.
muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Mathogora maidodo nyoini ukireherwo ni Inoro FM. Ni ndakunyita ugeni muthikiriria na ni ihinda ringi tuhiuke thoko-ini citu tumurike uria mathogora maido maregariura. Tukwanjiriria kumurika uria mathogora maido ngurani mahana thiini wa thoko ya Ngurika kaunti-ini ya Nyandarua. Mwariko itu Patrice Mbili agitutariria uria mathogora mahana mwena ucio. Na mathogora mahana to bebe cirendio na kilo na o kilo erendio ciringi 60. Goko nacio mboco cikendio kilo na o kilo ikendio ciringi 55. Minji nacio cirendio irefe ciringi 1,000 nginya 1,150. Itongoro cia ngwacĩ cikendio o kilo ciringi 45 kana ciringi 50. Waru nacio irefe cirendio kuma ciringi 900 nginya ciringi 950. Marigo namo matatu marendio ciringi 35. Nyanya nacio cirendio kilo ciringi 80. Noguo niguo mathogora mahana thiini wa thoko ya Ngurika kaunti-ini ya Nyandarua. Kuma thoko-ini ya Ngurika thiini wa gicigo kia ubunge kia Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Patrice Simbili. Nikuo thoko-ini ya Jabini Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua, karati ikunia rimwe rirendio ciringi 2,500, kabici ikunia rimwe cikendio ciringi 700, macungwa ikunia rimwe ni ciringi 400, minji ikunia rimwe ni ciringi 4,000, nacio waru ikunia rimwe ni ciringi 2,500. Ni riboti ya mwandiki witũ Simon Ngure. Na macio nĩmo tũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo ni Inoro FM. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ, ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Kinyanĩria ũkahumbwo thũmbĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria ucere rurenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Intake ya meno ĩrathiĩ na mbere. No one not time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo hitu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na idhue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. That's true. I don't mention just so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel King Selassie Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Tuge Shua. Love you. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ
Shua shua. Shua shua. Kwendeka, gutiika na gucanjamura. O kuria wathi. Shua shua.
No one a time for no gun in a waste. Watch a smile on the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naidwe tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember that's 100 be dealing with again. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria showa na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko rino. Tuge showa. Love you. Onede kuria thirikari na mbunge icio mahe a Kenya kahinda ka kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tafarira yo tauku matura-ini unyitaniri-ini na ministry ya kigina kana the National Treasury. Ende kwira mbunge itu ndo finance bill ni makinyeire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie muingi. Ni muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike dereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemine ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha iria marakorwo makinyita. Wiyumirie unyitanira na ndekitwa mohoro muhia wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mureithi makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu kuma ministry ya kigina. Ni twakena ni undu wa Inoro kurehe utauku guku matura-ini. Ni kwambiria thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku. Inoro FM ino ni ceceni hakuhi nawe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhi nawe. Shua Round 1. Kiabu Kabete wa Karoli. Murang'a Digisia Maguru. Nyeri Gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Inoro FM shesheni ya ego pone kwawe ego pone kwawe ego pone kwawe netamani atajawe ambogo ego pone kwawe nane kwa kamaru nane kwa kamaru nane kwa kamaru wenda we temani ya
macia tumutumu nikwirwo ni utuko nage kene take ege kene take ege kene take kyagiria die na kyagiria ngome ege kene take ekeroko tene na keroko tene ekeroko tene toda ne maina laberi ekeroko tene Ndeka mirongo ina na mugwanja nicio hitukite icio hitukite thutha wa thaa 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe tukugeithia ngethi nyingi muno cia hwaini mwega wa muthenya wa Furahi Day Friday ya tariki 9 mweri wa gatano mwaka wa 2025 atara kugeithia tu hare hothe ngikorwo gituthikiriria Feel Good Friday nginyagia muda wa thaa 1 hwaini mbere no 2299 Noro KE juguna iri official na of course Karwembo akogwo tha wathikiriria nduri handu na hamwe utegutuona tuigue wega tugicua twi hamwe karibu sana ni njitagwo juguna irimu njitagwo Karwembo mukurindiro wa mutumia omwe wa kuroterwo ciana ni kuyangira hello what a good Friday. What a good Friday. The day that people sneak from work and school. Muthenya aturaga mawira na tukora thukuru. It is true. Kuma mwalimu nginya murutwo. Na murutwo ni akoragwo oyo na mwalimu ni akoragwo na inyotera. Ria gukorwo agiciniki kuma thukuru akorwo ni uri njute. Aya mundu akuri ithue hinde yo riu tugithoma ri. Mwasinikaga okay twasinika tugathie ndonyo kuona movie ndonyo muonagia movie ndonyo takaharati okay nitura retagwo ndonyo haria hagacagua hari na muhiki watuonagia video na gwetagwo nyawira na ni ahuraga mundu na toshi atiriri tondu ni kuri ndia engicanagia aria marauma na aria maraingira ona hari mundu ukurite movie igiri hari mundu ukurite movie igiri hamwe na hari ukurihite imwe na hari ukurihite igiri mbere no ino riu muona niyo yuma yake ya keri riu ni kurihite okaga wanyita muno we ya mbere na ya keri niyo urihire 10
wanyita nake onge ya gatatu na ya kanari ni wari ha 10 nake onge arihire ya keri na ya gatatu 10 nake onge arihire o ya keri wika ngori irio wika ngori riu aturi ihe kuma na kuingira twa mutukanagia yake confusion akage confusion ole wako akujue ulikuwa unalabwa tochi za kichwa na nini tochi ile yale ya shuma yakoragwo na kabato ni kahana karedi ni wabikoreire ya kabato ni karedi ure twathiaga hau na ni hana ndange marehaga even bigger confusions akiojo ni alikuwa nona andu akiojo ni mwao jithagio ni getha muigue utamu mugie muhemuko nona introduction hari maritwa mokaga na sasa tunaenda kupata sinema jina ni Chuck Norris. No wale DJ wako kwanyu etagwo riri DJ Man Tom niĩ ndarehire afro Nyeri by the way niĩ ndogire na ndi mwarimu ri niĩ ndaigite thenema ya mbere ya DJ Afro iria Afro gatagati kando ya mapairĩtĩte Afro makamunina niĩ kwanja rĩu ndakĩgĩraga kũrĩ Afro direct ĩtia gĩthomeire Ngorika nake atangathagĩra hau ndũndũri ũguo rĩu niĩ mũndũ ũrĩa waheaga movie rĩ nĩ Kuria wa Mbadi na Ngai amũteithagie mũno hĩndĩ ciothe Kuria wa Mbadi nĩwe wandeithĩrĩirie kũiga video ĩyo agĩtwenderia deki twĩna maina itũ no agĩtwenderia screen na agĩtwenderia deki deki nĩ ndui deki rĩu nĩno yekĩragwo mĩkwa kaseti ĩno yekĩragwo kaseti icio cia tene wendagia iria cia kinyamu gĩa gwĩka kũhingo haya kĩrĩ tene I'm talking of 2004 ici ingĩ cia kĩrĩa igĩũka rĩ cia CD ici ingĩ imeragia CD tagĩathi gathi gatindika icio igĩũka niĩ nyonanirie movie biũ rĩu nĩ twaheanaga ga kionjo onanitie thinema ũkanoga piũ rĩu nĩ tuonanagia ga kionjo jina la sinema anaitwa Chuck Norris matuko macio mwanagia cia Chuck Norris Van Damme mũndũ gwĩtwo Schwarzenegger mũndũ gwĩtwo ũyũ ũngĩ Manhoi no na jetiri nĩ arĩ kangĩgĩtwo Manhoi karĩtwo maitho twano etagwo Manhoi na Richard Ng'e nĩ akorwo na Richard Ng'e ndũĩ Richard Ng'e kubai wa China Richard Ng'e nĩ kubai wa China icio nĩcio tuonaga hĩndĩ ĩrĩkũ rĩu nĩ hakoragwo na kionjo nĩ harĩa rĩrĩ marĩtwa mathiragĩra na introduction ya thenema ĩkambĩrĩria action ĩtanakinya kwambia rĩ andũ a kionjo rĩu ĩkambia kũrĩhio andũ a kionjo makambĩrĩria ndĩkũrĩhĩtio mbere no rĩrĩ athiĩ ũkinya introduction ũkaigua maciringi harĩa mbere atĩrĩ ukamenya nĩ mwambia kũrĩhio rĩu gũtirĩ ũndũ wakoragwo wĩna kĩeha toci nĩikĩte thukuru na wĩna kũmbũrĩ na andũ nĩ maiyũire thĩiniĩ we wĩna mbeca ndwĩna wasiwasi ona ndwĩ na ũhoro na kionjo kĩu nĩ ũgũkacha tondũ wĩna mbeca andũ a kionjo makĩingatwo rĩ ũkona mwarimũ wanyu akĩingatĩrwo hau ukamwalimu mũrĩkĩtwo thiũguo nginya debut ndarĩ ng'ori andũ agima marĩagio ng'ori andũ agima gĩtĩ nĩ ng'ori kũingĩra wone nĩ ng'ori nayo tũng'ori tũu ũrauga nĩ tũigana na oro yumĩte gũkũ arĩa marĩ harĩa thutha maroka na ndurumeni kuona screen mararora namba ino kiura tondũ karĩ o kũu TV nene icio cia ng'ong'ori nĩ cia 2148 ũrute kũgĩcagi Monana TV ya screen ya 21 ni akiri ndari na nene muno anga ya 30 something 32 na niyo yakwa yari nene pio niyo yonanagia muvira kuu guothe ndari mwarimu ithiri ni umani ni wakoraga rimwe deputy akeigatwo kamwira atiri muthuri uka ngocokie
Kamuthuri wone ĩngĩ ĩmwe. Akwa nani mwisho wa mweri nĩngagutuga. Mani hendi agĩte ng'ori. Ndiye walimu matiakomete. Hawana. Nĩgetha mongererwo kĩrĩa, nĩgetha mongererwo indo na rĩu wĩra wa warimũ ndũkĩrĩ murungura. Wĩra wa mwarimũ nĩ mũico kwa mweri. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhaka. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩheo rĩ, no ũtũmanĩirwo manyeni. Nĩ mũciari wĩna tha. Aburi mani hĩndĩ ĩyo rĩ. Ĩyo nĩ kũrĩkana ciokaga cia kwendia njũgũ. Njũgũ, irigũ, njũgũ na mbembe na itumbĩ. Mbembe aca. Ũkirĩte ũguo rĩ. Na kũu nja cigoka na mũndũ akĩrĩaga. Igoka na mũndũ akĩrĩaga, no kũrĩ mũndũ wa matumbĩ woka akĩgũthaga na wa njũgũ. Ũkirĩte ũguo rĩ. Muhorerete kwa thenema rĩ. Ani ũkona nake ũmũrigainie nake harĩ. Ni pastor wanyu na kara akorete na maitho mana muguthithiria itumbĩ no muguthithiria itumbĩ othie kĩndũ kĩarĩ kĩũru ta wĩikare ta haha mũico-inĩ mwena wa rũthingo rĩ haikare kaburatha kamwe na buratha yake mwena ũyũ ũngĩ rĩu ũyũ mwena ũyũ rĩ nĩ aneagwo thambutha igĩrĩ rĩu ĩmwe goke gakũhĩtũkĩra haha ĩnginengererio kaburatha gake mwena wa rũthingo mani marĩaga ũkarora ũyũ na tha ũyũ na tha ũkaigua mauga atĩrĩrĩ tuongeze zingine ũgeciria rĩu hau nĩ ũgũgĩkuo tha kwanja wĩ mũkũrũ mani watatagĩrwo nĩ kachumbari kwanja wĩ mũkũrũ gũcikĩra rĩ nĩ watendaga gwetha harĩa ũngĩcikũmĩra ciehere hau rĩu kũu gũtiarĩ watho we waingĩra nĩ ũguo nĩ man for himself rĩu nĩ waiguaga ũrĩ gatagatĩ gacio igĩkinyanĩria mĩario tondũ gĩkĩ nĩ kĩonete thenema ĩno wone ona iteke rĩa Van Damme nona hau aracema ũcio agũkua gĩkuũ kĩũru kũrĩ mũndũ ciendete kũheana ũguo movie ĩgĩthiĩ na mbere we ndũrĩ wamĩona na ndũramarĩria arabu nĩ movie ya suspense ĩrendwo rĩu nĩ hĩndĩ ya ũkaigua atĩrĩrĩ hena movie ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ Hills Have Eyes rĩu rĩ tuonagira kwa mũndũ wĩtagwo Samo arĩ o kũrĩa gwitũ na ndonanagia thenema nĩ ndonire TV icio ciake na nĩ ma TV manene no ndonire nĩ matuĩkire ma dead stock makwa maigĩte handũ ndũĩ wakoraga mekĩririkano gatagatĩ ka rũthingo harĩa rũrĩrĩ rĩu no nginya ũngĩatigirie ta biti igĩrĩ cia mũgongo cia accommodate ngongo rĩu no wakorana harĩa thutha nginya hakĩhũthĩka ta thito tigatagia rĩu ciĩkĩragwo ta picture frame rĩu rĩ Samo nĩwe watuonagia ma movie na hĩndĩ ciothe rĩu gwa Samo rĩ kwarĩ kwa andũ arĩa modest arĩa matonaga rĩrĩ arĩa matonaga ciena DJ nĩ mũndũ ũraigua gĩthũngũ wega kana ũrahota gũthoma subtitles hau thĩ tondũ imwe nĩ cia kĩjapani rĩu mũndũ arahota gũteng'erania nacio rĩu agaikara kũ arabu kũu gwa Samo rĩ itestiarĩ mũbomu kwarĩ gĩtĩ kĩa matatũ ona gĩtĩ kĩa matatũ na gĩkĩ kĩ mbere rĩ gĩthĩ hanini gĩathiĩ kĩraiharaihaga nĩ ka arena kind of mũrathi mũgĩthiana kũ mũkũringwo kĩhĩndĩ ĩyo nĩ 10 akĩrĩ 10 na kwambata ndaũri VIP na twendi athuri rĩu ningĩ na mũthuri ndangĩkĩona na 10 tarĩ thigara rĩu ihĩrĩ ciarĩhaga 10 rĩu kũu kuonagwo nĩ andũ arĩa modest na gũtianegenagwo andũ monaga thenema makirĩte rĩu tũkĩona thenema ũguo rĩ no aiguaga mũndũ maina nĩ mũthuri atiri agĩtarĩria na hatirĩ mũndũ moyaine ndarĩ mũndũ arera ona thuri acio atarĩirie arĩ mũthuri wokaga tuonaga rĩrĩ Hills Have Eyes he movie ingĩ ciĩtagwo Hills Have Eyes ũkaigua kiuga atĩrĩrĩ ndũrũgame hau one kĩmũnjino ũkaona agĩkumĩra hau
utiro thiko kiu nike mujino na hau ni ho suspense yuma na hau ni hauma mwago kigwa uru ari ndi hau ha muiritu ucio tonda thitima ciora tonda ngehotire kururumia generator ri riu generator yahora ri ndeki yo ri ni atendaga gucokia kiria na thutha thitima ciora ri mukwa ni wehuraga rewind ukambiriria o ringi riu ri kadere yari hau yarurumagia generator ri yahora ri kiuga atiri goja kwe mundu wina remote riu giuka ati gutubora na generator ni horire kirwa ati abo karurumie majiri rako githie kihura ria mbere ria gatatu kihigia ria mbere kiuga atiri iyo ndikire o mundu mugima Maruciaro rwa marwa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NK. Tutirathu Inoro FM shesheni yakwe. Twina jingo twina cio guku riu twandika inya tu itigarite mbere ha thaa 11 cia hwaini ona nĩ ithatu riu ara nĩ wega twambe tũkũririkania atĩ kamata 200ml na uikamate na mbao ati ukenere soda ya kambuni ya Coca-Cola ya 200ml umikenere wina ciringi 20 peke yake nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wega tũkũririkania atĩ soda ĩrĩa tũranyuaga na ciringi 25 ariu turamekenerera na ciringi 20 thĩinĩ wa nduka kũrĩa tũgũraga indo cia mahũthĩro nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu wathĩgĩrĩria gũtonya nduka-inĩ ariu hĩndĩ ĩngĩ ndũrĩthĩnagio na ciringi 20 ciringi 25 ĩndĩ ũrĩrĩhagio ciringi 20 peke yake ĩndĩ ũgũkenerera soda ya 200ml kũrĩ na tũmarĩtwa tũingĩ mũno twĩtĩtwo soda ĩyo ĩrĩa nguhanguhĩ ĩcuba-inĩ ya ngirathi kurutia kamwala gũthiĩ kapikolo na kũngĩ kũingĩ kena marĩtwa ngũrani ĩndĩ gothe gakĩrehe mwago na gũcanjamũka kũingĩ tu gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kamata 200ml na ũikamate na mbao flavor kurutia Sprite gũthiĩ Fanta Orange na Black Currant ona nginyagia ĩrĩa ĩngĩtagwo Coke ciothe tũrakũririkania atĩ kamata 200ml na ũikamate na mbao. Kiambu kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara ihogo Shesheni ya ũndũire witũ shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua Onyende kũria thirikari na mbunge icio mahe a Kenya kahinda ka kũmĩthoma oho meke kĩndũ gĩtagwo public participation. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ tondũ finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kũmĩthoma wega na matarĩrie mũingĩ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Riu nĩ 11 ya hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe ihinda rĩrĩ nĩ rĩega mũno
tukorwo tugithikiriria matemo ma mohoro maria tuguthomerwo kuma kuria kundu gugwitwo Kirinyaga County hapo sawa. Hapo sawa. Ni tondu mathaa mangi kwambiriria muda wa thinacara cia hwaini ni tugukorwo tukiambiriria tabarira ya utauku mashinani hapo vipi buda riu mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge muhia wa Maina Johnson Muriithi me on ground mari haria Nice Digital City. Mundu ungienda gukorwo agiparticipate thiini wa tabarira ya utauku, mundu ungikorwo na kiuria o giothe umuthi Inoro irakumemerekeria imwe kwa imwe kuma Nice Digital City. Thie hau ucemanie na memerekia cio na atongoria othe nao mari kuu uguo nigetha riri andu makorwo makinyitanira mwino ni ceceni hakuhi na oneho riu ri 11 twambe tuigue matemo twacokereria githaa gia keri tuthie na mbere na gucwacwa. Ni njitagwo Njuguna wa Irimu, njitagwo Karuibu Mukurino. Good evening. Ndamba kuhura karingaringa ndakaigua haha shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie shua ndungikaiguira Mugende motare mirongo kenda na inyanya Inoro FM. Onamburo kairete Inoro noyo era sinamu Nakaimoge nemutare Inoro FM. Muthikiriria Inoro hwaine. muthikiriria mwende wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni thaa 11 cia hwaini na uratwamukira kuma mukawa-ini wa Nice Digital City. Guku nikuo hwaini wa umuthi turakurehera tabarira ya utauku matura-ini imwe kwa imwe kwambiriria thinacara nginyagia riria ciri handa thaa 3 cia utuko. No riu ni ithaa ria kuigua mohoro maria turakurehera kuma guku Nice Digital City. Njitagwo Muhia wa Maina na ndire wiki, njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tukiambiriria ni ati munini wa President Professor Kithure Kindiki ni atongoririe mihango ya kuriha hathara kuri andu aria manatharikirwo ni nyamu cia githaka kaunti-ini ya Laikipia. Kindiki arugoririo heani wa ciringi milioni 70 cia kuriha family cia andu aria manoragwo kana kugurario ni nyamu cia githaka gicigo-ini kiu. Kere itura-ini ria Naibor Laikipia rugongo, Kindiki oigite mihango ya gutwarithio na mbere guothe bururi-ini kuria kigina gia ciringi milioni 700 acikuhuthika gukinyaniria mubango ucio. Serikali imeamua ya kwamba yale madai yote ya kihistoria ya migogoro ya binadamu na wanyama isuluhishwe, wananchi walipwe fidia, wale ambao walipoteza wapendwa wao, wale ambao waliumizwa na hata wale mimea yao imeharibiwa. Hiyo program imeanza katika nchi nzima mahali kuna mambo ya wanyama pori. Hapa Laikipia ni moja ya ile county ziko na idadi kubwa sana ya wanyama pori, sana sana ndovu. Ndio ya pili Kenya baada ya Tsavo kule Taita Taveta. Kwa hivyo tunajua kwamba kumekuwa na migogoro hapa, na wakati wa kampeni tuliahidi ya kwamba tutashughulikia, kwanza tulipe fidia wale ambao waliathirika. Na tukiuma kuu mwena wa Laikipia na riboti ya mwandiki Tugithui wa Wairimu, tuthie nginyagia igoti-ini ria Milimani kuria mucii munene wa Nairobi. Uria wari munini wa mutongoria wa bururi Joyfrey Rigathi wa Gachagua ni agite no hotani thutha wa igoti ria gucokia macira riko guteaniria itwa ria munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu
rĩa gũthondeka ndundu ya acirithania atatũ arĩa mathikĩrĩirie cira ũrĩa wacũngĩrĩire kũhagũrwo gwake. Igũkĩrĩ ũguo oigĩte igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ rĩathanĩte wĩigĩrĩrĩki ũcio ũhũndũrwo kũrĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Karambũ Koome nĩguo ombe ndundu ingĩ ya acirithania arĩa megũtangĩkĩra thitango iria ciagũmĩire Gachagua igoti-inĩ inene. Nĩ cira ũrĩa watabarĩirwo nĩ ndundu ya acirithania Eric Ogolla, Anthony Murima na Frida Mugambi na arĩa makindĩrire kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua mweri-inĩ wa 10 mwaka ũcio ũrathirire. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa Kenya no mathiĩte na mbere na gũkinyanĩria bata wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ makiuga nĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ũteithio mũnene kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Na aikaria kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũngania mawoni ma mũingĩ mwena wa Kamwangi maugĩte kĩgĩna kĩu nĩ gĩkoretwo gĩkĩmaguna na njĩra nene. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Gatũndũ nĩ Werũ wa Mwangi. Kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ gĩkoretwo gĩcangĩire na njĩra nene harĩ gũcenjia ũthiũ wa matũũra maingĩ, noguo he bata gĩthiĩ na mbere na kũramatwo nĩ ambunge. Aikari a Gatũndũ ya rũgongo nĩo marĩtio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kuoya mawoni ma mũingĩ. Boti nyamũ ĩkirwo thĩinĩ wa watho nĩ tondũ kuma rĩrĩa ĩkirwo kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tuonete maendeleo ĩtanacenjia mbere ta mũmbunge wa gũkũ wa mbere nĩ ahotire gũka thibitarĩ nayo arĩa mokĩte thutha ũcio matũthondekeire irathi igathakara. Maugĩte kuma rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩombirwo mwaka wa 2003 nĩ gĩkoretwo gĩcangĩire hanene gũcenjia matũũra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga bata mũnene nĩ gĩkorwo gĩgĩtũmĩka na ũigĩrĩrĩki. Nĩ rutĩire wĩra Akenya mũnene mũno, nĩ twakĩte macukuru, nĩ twatĩkĩte igoti ta rĩrĩ ona cita ĩrĩa ya mĩgũnda na maũndũ maingĩ tũgeka. Ciana cia basarĩ, ciana nyingĩ tingĩthomete tiga nĩ CDF. Ithuĩ tũngĩũria thirikari itũ ĩtĩkĩre gũtũria CDF thĩinĩ wa thirikari ya Kenya. Ũngĩrora miradi kuma rĩa revolution yekirwo ũthiĩ macinani ũtare miradi ya thirikari ĩrĩa ĩkĩtwo ũringithanie na miradi ya CDF nĩ ta gĩkuũtano na toro. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩeherio no rĩkorwo rĩrĩ igũtha inene makĩria kũrĩ ambunge na mũingĩ wa matũũra mao. Tũiguithania atĩ tũtikwenda ma MP mahana MCA ũrĩa MCA makoragwo maimĩtwo mbia cia gũteithia mũingĩ. Tũiguithania atĩ ithuĩ andũ a Gatũndũ North nĩ tũria kĩũria na tũihũria fomu tũiguithania tũkwenda NGCDF ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba nĩgetha gũtige gũkorwo na mbara ĩyo ĩkuo. Gũkĩrĩ ũguo thutha wa cikaro ici gũtirihwo, ndereti no ĩkwerekerio mbunge-inĩ ya bũrũri na ajumbe makorwo makĩmĩarĩrĩria nĩguo kũmĩtua watho. Tũrĩkia stage ĩno ĩgũtwarwo kũrĩa bunge nĩgetha ĩkwo amendment ya katiba ĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba, tondũ thĩinĩ wa CDF nĩ atĩ ndĩkoragwo thĩinĩ wa katiba, ndĩtĩkĩrĩtio ĩkorwo thĩinĩ wa katiba na bunge nĩ makoretwo makĩrwo matigakorwo nĩo maraneo mbia icio na tio maneagwo. Ngiribotora ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi kuma kũu Kamwangi gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ. Gũkũ nĩ Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria maũndũ megiĩ ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ wa 2025 na nĩ gĩikaro kĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ na ataaramu kuma honge-inĩ ngũrani na ningĩ atongoria a ngathĩ itiganĩte gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ. Ng'ang'a wa Njoroge tũratanya ũũ nau nĩ tũgũkorwo twĩna Consolata Nyambura Gĩthegi ũyũ ohĩgĩrĩire mũno maũndũ megiĩ ũthondeki wa kũrĩa nenda-inĩ nĩyo ĩtagwo content creator. Ningĩ nĩ tũgũkorwo na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mwathanĩre oro ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ thayũ etagwo Steve Kĩremi, na ningĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ David Kabata ũyũ wakoragwo ohĩgĩrĩire mũno maũndũ megiĩ mathabu na economy kana ũtonga wa bũrũri. Very nice. Naguo mwena-inĩ wĩgiĩ atongoria athure gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga tũranyitwo geni nĩ mheshimiwa Mary Maingĩ, nĩwe mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Mwea, na Johnson Mũrĩithi nĩ aramenyithia no tũratanya mũmbunge mũtumia wa gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga wakiri Jane Njeri Maina, na tũgũkorwo na senator James Kamau wa Mũrango. Thengia acio kũrĩ na bunge kana ma MCA kuma bunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga magĩtongorio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Benson Ngahũ, nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa bunge ya Kĩrĩnyaga.
uria wari mutongoria wa Raigi thiini wa bunge o hau kabere Daniel Mureithi wa Kibinga na nowe riu ihinda-ini riri muhiuria wa mucarica wa Raigi. Nitugukorwo na mheshimiwa David Kinyua wa Wangui ni MCA muthure kuria ward-ini ya Mutira, Peter Karenga MCA wa Tefere ward guku turi Nice Digital City, na ningi nitugukorwo na muthuri ugwitwo David Mathenge MCA wa kuria Faragwe, mundu ugwitwo Mureithi Mathenge mena Kawangui, David Kinyua Wangui ananagio Kawangui acio maratungata county assembly ya Kirinyaga itena ria gatatu mathuritwo kuma hindi ria twageire na mbunge cia matura ria mbere mwaka-ini wa 2013. Thengia acio nitugukorwo na muthuri ugwitwo Jerome Kombozi niwe mwene giikaro giki kia Nice Digital City, na mwena-ini wa huri biacara ningi twina muthuri witagwo Anthony Mucheke niwe chairman wa ngwataniro ya huri biacara iria na githungu itagwo business community, na wakuu ya boda boda ona ono maroka magitongorio ni muthuri witagwo Joseph wa Mugunda ngwataniro-ini yo ya andu a nduthi guku gicigo-ini bunge kia Mwea. Onao county thirikari ya county ya Kirinyaga onayo ni gukorwo ikirugamirirwo ni afitha uria urumbuyagia maundu megie budget, onake ni atanyitwo gukorwo akiingira thiini wa giikaro giki mathaini macio magi tugicira ciigie finance bill ya 2024 ya 2025 na uhoro wigie budget iria igigwithomwo mweri wa gatandatu. Thirikari ya county ya Kirinyaga ni mekurugamirwo ni muthuri witagwo Lawrence Karuoya wa Mushira arugamirire ruhonge rwigie budget thirikari-ini ya Kirinyaga. Muruna wakwa mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ni ngatho muno na ogwo wataririe muhia wa Maina ni ati ni tugukorwo turi na ageni acio na mugeni wa mwanya muno na wa gitio niwe muthikiriria witu imwe kwa imwe kuma guku county ya Kirinyaga ikaria kuria mwena wa Embu ona ono hakuhi no maringi no moke kuria Kutus, andu akuria PI, andu akuria mwena wa Kiruguya na matura maria mothe marigiceirie guku mwena wa Nice Digital City tuikurehera umemerekio uyu wa imwe kwa imwe kuma guku mwena uyu wa Mwea Ngurubani ni county ya Kirinyaga. Jeff Muga wa Waithira uri kuria Communication Center Studio Studio B. Thegio muno ni undu wa gutuhaririria mohoro macio ma ithaa ria thaa 11 mwena ucio ngi ari na athuri aria metagwo athuri a Inyuo Karoibo Mukurino na mundu gwitwo Njuguna wa Wairimo thaa 11 iraitukia ndagika 12 na mundu gwitwo Gordon Ndungu niwe digital strategist. Twe live thiini wa social media citu githi kuria nenda-ini citu cia ukinyaniria kuria gwa Facebook ni ugutokora kuu imwe kwa imwe umemerekia wa imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Nice Digital City. Twabe tucokie mwaro kuria mwena wa studio nice nigetha tabarira ya showa igithie na mbere. Njuguna wa Wairimo Karoibo Mukurino orondomwe na Jeff Muga wa Waithira jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge na ni jetagwo Muhia wa Maina. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shoa shesheni yaku we Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 2. Onende kuria thirikari na mbunge icio mahe a Kenya kahinda ka kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarira yo tauku matura-ini unyitaniri-ini na ministry ya kigina kana the National Treasury. Ende kwira mbunge itu ndo finance bill ni makinyeire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matararie muingi. Ni muthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mukawa-ini wa Nice Digital City mwena wa Mwea county ya Kirinyaga. Ukatumurike ndereti ya watho wa kigina niyo finance bill ya mwaka uyu niguo tutaukirwo ni mibango ya thirikari ya kungania igoti itemi-ini ria kurugamirira budget ya mwaka wa kigina wa 2025
2026. akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya Kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inooro kũrehe ũtaũku gũkũ matũũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wambatĩire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Shoa mũgwĩ wa ikio ndũhĩtĩkaga nĩ gũthiĩ rĩu. Rĩrĩa gwĩkwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oye hoye atereri eni oyo ũngĩgathiĩ kanitha o wothe wona mũtungatĩri mwĩkĩrĩre gũkĩra Ngai, kanitha ũcio wĩtagwo na gĩthũngũ cult. Mahoyaga mũtungatĩri wao. Nĩguo. Ati mũtungatĩri akĩingĩra ũguo maugĩte ngemi makaruta itambaya mabererekagie ona ndĩronire angĩ mathambagĩria mũtungatĩri wao nginya gwake nja gũthambia thimiti. Iyo na rami nĩ thambagio akĩgerera ho. No kũrĩa angĩ mathambagĩria mathambagia rami ũguo mũtungatĩri akĩhĩtũka na rĩhĩtũke ngari thĩinĩ. Ino nĩ megũthambĩtie bara atĩ ahĩtũke. Mũndũ ũcio no ũrathiĩ wega. Mũndũ ũcio nĩwe ũgĩũkaga na Ngai wao, okaga na mũtungatĩri. Koguo matikoragwo na Ngai. Nĩwe ũkaga nake. Koguo ndigacoke kũnegenio nĩ andũ acio. Ndigacoke kũnegenio nĩo. Nĩ harĩa ũmenyo wao ũkinyĩte. Na matigũthira. Megũthi magĩciara gwake. Akĩruka kiu. Mũtungatĩri agĩrĩire kũheo gĩtĩo no ndagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Nĩguo. Rĩu rĩ, those are two different things. No. Ndũngiuga tũtikametigĩre na rĩu mũroka gũtũhunjĩria wĩkĩrĩte bunduki haha woya igũrũ tũkona na nĩ ũrigicĩirio nĩ arũme na mena mewani meirũ kĩhunjia. Mũndũ ũcio ũngĩ akũmwĩtigĩra wĩke atĩ ũngĩ nake. Mũndũ wĩna mũcinga na arũgamĩrĩrwo nĩ mahuruki mana. No kũrĩ andũ ta acio. Eni ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ng'ondu ingĩrĩa mũrĩithi nĩ wake mũcinga agĩũka gũtũhunjĩria. Nĩ gũkũheaga ũhoro wamenya mũno. Eni tondũ wa rĩrĩ Paulu, raini ĩyo wagera rĩ, raini ĩyo wagera nĩ ndĩmĩonete mũno. Eni haiya ũkarigwo atĩrĩrĩ, ka ng'ondu ingĩrĩa mũrĩithi yokini. Nona nĩ gũkinyĩte hau. Rondo nĩ twamera mũndũ nĩ arore ona makĩria harĩa ũkũgerete rĩ, ũhoro wa Ngai na mũhunjia rĩ, ndũyona nĩ kũrĩ ndini na ũngai. Nĩguo dini rĩ nĩ tondũ tũrĩa kũrinũ tweranire tuohaga iremba atumia maraihie nguo tũtikarĩa nyama kiumia akana twĩkage atĩa. Ũcio nĩguo ũndini witũ. Ũngai nĩ ngwatanĩro yakwa na Jehova ũrĩa niĩ tũyaine na Ngai wakwa nja ya ndini. Na tondũ ndona ta ũmwe no ũhoro rĩ, reke gũtige tabothi ũhorere ũhoro ũcio no tũwarie rũciũ. Tũkawarie rũciũ. Reke tũrokanĩre. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
kuma Gloria F1 rutu na Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya. Mboga irakura ikahanda mahatha ni kuigana na o wega. Urito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5. Mboga urahanda riria riothe ungienda mwaka mugima. Ni mboga itatoragio ni orugari ina mirimirumu. Mboga iretirie mirimu ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande eka ngima na thutha wa thiku 75 nginya 80 ukagetha mboga uroretie thoko. Rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia. Kuhora makiria cera nduka ya Simlo Seeds Kenya iria ĩ hakuhi nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. Wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kae citakenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare magutorambiriria guciaka ai ciume igire thiru ng'ombe ici ciaku ciragithararite gutharara kai tarakimenyire thiri ni Force 1 ate Force 1 eni Force 1 ni dawa ina hinya na yuragaga minyoo ya mithemba yothe uringithanitie na dawa iria ingi cia minyoo ri. Force 1 ikoragwo na cobalt na selenium iria itumaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kugacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya. Force 1 no iheo mahiũ maria mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũri. Nawe minyoo mothe nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1. Force 1 nĩ ironekana na ithimi itiganĩte cia Force 1 Super na Force 1 Plus nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. Hey baby, I'll tell you this. This is for me and you. You know I love you, right? So you have to focus on our vision. Please, don't listen to them. Oh baby, ukinigusa nyang'anyanga mwenzako sijiwezi. Nikipofu na papasa juu yako. Hisia yako na amani sikuona nyumbani. Moyo unajawa tafarani. Kwichi chumbani, haziishi kichwani. Hasa pale ukiwa mbali nami. Chochea kuni kwa kishindo, jiko lako ni mimi. Unipe joto penzi kwenye baridi. Tangangana nawe nitabaki nawe sitokuacha mpweke. Shikilia usiniache mimi chunga siniteke. Mimi kwako nazima. Nitafune unavyo. Na nilikuwa nimewawarn. Hey baby, I'll tell you this. This is for me and you. You know I love you, right? So you have to focus on our vision. Please, don't listen to them. Oh baby, ukinigusa
Sasa nyang'anyanga mwenzako usiniwezi. Nikipofu na papasa juu yako. Hisia kuna amani sikuona nyumbani. Moyo unajawa tafarani. Kwichi chumbani haziishi kichwani. Hasa pale ukiwa mbali nami. Chochea kuni kwa kishindo, jiko lako ni mimi. Unipe joto joto penzi kwenye baridi. Tangangana nawe nitabaki nawe sitokuacha mpweke. Shika shikilia usiniache mimi chunga siniteke. Hani mimi kwako nazimbata. Nitafune unavyotaka kiuno sindi machakacha. Serebuka unavyotaka. Nionyeshe, niweke, tepete. Please show me. Nionyeshe, niweke, tepete. Mwendo ule. Nionyeshe, niweke, tepete. Show me. Nionyeshe, niweke, tepete. Mwendo ule. Kimamba on the beats. I like the way I touch your body. I like the way I touch your body, ma. I like the way I touch your body. Oh no, oh no, oh my love. Sina kauli kwako, don't know what to say. Tundu wako, unaweza show. Kiukweli unanijali, paka unayota. Oh my love. I like the way I touch your body. Oh, I like the way I touch your body, ma. I like the way I touch your body. Oh no, oh no. Hani mimi kwako nazimbata. Alright. Nitafune unavyotaka kiuno sindi machakacha. Serebuka unavyotaka. Nionyeshe, niweke, tepete. Please show me. Nionyeshe, niweke, tepete. Oh, tepete. Nionyeshe, niweke, tepete. Show me. Nionyeshe, niweke, tepete. Mwendo ule. Yep. Yeah. Come on. Etagwo Alikiba. Ana mundu gwitoma uwa sama. Aretagwo nioneshe. Aretagwo nioneshe. Usinionyeshe. Unioneshe bana. Bana. Etagwo Alikiba. Oni Alikiba. Yeah. Mani Alikiba hari rwimbo arutire meni. Nona tafura indi uguo. Idio ndakoragwo riri kuria twathomithagia na kadeno ito kavamiano. Kavamiano. Ari shukuru yo yari hauri ni na ndari mamuroko. Mani rwimbo rumire rundi na nyuki. Rwetagwo Cinderella. Ndi ndaigua rwimbo ruthaka. Njuguna ukiina na muhiki ta Cinderella. Yani in my lifetime did I enjoy rwimbo na muhiki ta Cinderella. Rwimbo rurahurwo rugacokerwo muikarite thi mani muhiki uria kawarugama na mutioyaine muraino Cinderella agathi hari chari yake wera yo gathi ikombe-ini ciaku ruru rwetagwo Nakshi Mrembo niruo rwatongoragia kiria mare Nuona gati karabia Cinderella acha ha ni kunyitithanio kanyitithanirio gucia kari ga ku introduce niko hapa ndinda iguru rwimbo rwego ni akerero theni ndana tugura neria ndaciarirwo tiga na gatene it's a long time that one alafu mani ali na kayo gakuga hau maraya
mwisho mimi na wewe. Kuna na kipindi kile twasoma shule ya msingi Kigoma. Hey, najua ulinipenda ila kutaka penzi kulilinda, ningesema mapema. Aliyenipenda nisha je wataka kumjua ugeke nalito ya muhikishio hiyo mura inanake ujuru mura inanake ya Kigoma ukamulia kwao ukauga haugo ulinitesa sana ulinipenda wanjua nini kwa bibi Kigoma yake Toleka kabije le jamani kwenda kau yake ale hau chokia biba hadi seko die mwetu hau ugo yake ne atia ugwa dikau. This was the most beautiful song by then. Igwa lyrics. Oh yeah. Kamu kapo. Karagi tu bedi. Show me na wewe. Kuna na kipindi kile twasoma shule ya msingi Kigoma. Hey ya, najua ulinipenda ila kutaka penzi kulilinda. Amireko uma sana ewe nikoda aliyenipenda nishamua. Je wataka kumjua jina aitwa Cinderella. Ukaungaretwa leo sio mendi Pierina rudi nyumbani ya Kigoma wambe nishaoa. Ulinitesa sana sababu nilikupenda wajua. Nini kwa bibi Kigoma masana Nikodar aliyenipenda nishamua. No, you genuinely loved this song. This song is hikijio mani ujumbe nake ndio yake muona mani naga kuoka blue ine na kuoka blue lu arulukite oguo naga kuoni kamunyitite wega gaga kinya haria the few gakamunyita tariri ni muhiki weta ku Cinderella. Do you know the girl, do you know the story behind Cinderella? No, Cinderella ureko uria warugano the original Cinderella uria wandikitwo mabuku-ini wa riri wa two dwarfs. Tigo cio watu dwarf hari Cinderella ungi riu tu ni twainaga nake ri ndamurora ri ni riu ndonire Cinderella cio describe to mani ibuku ai nakaguo ka blue na kari na shiny una tu shiny tugitukola ho watu ikori tugatuika twa yellow watu abatio uri tugatuika twa silver. Riri ni watu bona tugitukomaga no riu ari na tatu mani alafu dai na problem ono kimuhimbiria mukiina nona na ngono ria manjwa ino kire boy na kyo kagithi riria ngwira ndetukanitie muthuri riu nona nguelo ru ne munyitite fiu ikamuruta shape njega ti mutungu no athie guceke ha karega nona Tari mwingi tatugua muno notahija muno athie guceke hari akakararia wona ningi gutungu hari akarega ni guti kindu kingindirikanaga kati ngura kiguo amunyitite ri haha ndaini ri mukonyoko na kuna wari wa kahondero kahondero ni uriku kahondero ni uri utacomokete utakakandania mikonyo muhuro wario niri hari kahondero na wagakandania wakandania ni uria wika mwiri kanini nja
uria wahuna ucomokaga kaundu kario sababu likupenda wajua Waliwo gucomoka ni kuhuna, gucomoka ni kuhuna ni hania. Hiyo ni muhiriga wa hania. One muhikia rio cio kuguru ni gutungu no muthirimo ri ni uraigua ihindi no na ningi gakere ri ni kaumiru no ningi ti komuta ka mutengeri yatingi kio makere ka mutengeri hera chukuna bro this song turario horo wa 2003 Oh, that's a very long time. 2002 2003 2004 2005 ruburu rwahitire miaka 3 ni garuta rweherio hau iruburu ya DJ yekiraga agathaka ici ngiona andu ni maboekire ri akaruguithia hindi yo Mark George ari kana ari okahe kanyinyi kengwire rudi nyumbani wasalimie Kigoma wambe nishaoa ulinipenda sana nikupenda wajua kijijini kwa bibi Kigoma afmanda umete Tanzania uhende yo mani nikoda aliyenipenda nishamoa je wataka kumjua jina aitwa Cinderella rudi nyumbani wasalimie Kigoma igwa karapu rangi ya kinyonga saidia yeye mwenyewe na muumba amina mwenyewe uwesiringa hey baby igwa na ndiye to baby ringi soka ina mata nikareta Kigoma usilie kwa uchungu bwana utachi sana mimi leo karapu man boka ka hau aliyenipenda nishamoa wewe wadwe magakia tondu tiga singalo abana karapu kauti andu aingi makoe wewe wadwe ni makiraga mugakia ni mugakoni hindi murara na muiretu maitho hindi tutie ko to amenyo horo ati wa muiretu kugarura giti abana hindi omoinaga umurora nite kimaso maso alafu muona ruburu ruginya muke dance ni mugia dance na muiretu o mukiaragia maundu ma thukuru eni we atiriri by the way mwalimu alisema aje kuhusu moro concept sema kweli mimi ni bobo rudi nyumbani usalimie Kigoma ambenishaoa mapenzi ni kweli uliniteka kadri bila sindi baby ulinitesa mami na upokulize mami kunishamba kwa mapenzi kwenye share na milo kila ninapokuona moyo unasema nikumbika ndo kuona sura mwenyewe sinaniona afu mwenye dadi tamani Kigoma ninachoka haki ya Mungu kulia bila adasha kwa nini ndani najua machungu ningepata kuona watoto wa Tanzania watoto wa Kigoma ila tu ati tugona tutarugo na dukana ruthake ringi show-ini ino ndaigua atiriri ici ni nyimbo iria ingituma ndute kiremba ndaigua na ngari marenge ma Misiri ndaigua ni ruhatite kunene ngoro-ini. You see memories are very very dangerous. It is true, no, very dangerous. Hari memory ungicokerio ni mundu wari muici ucoke uicine memories na atiriri na ona rwibori ruri kiririkano kihana kia maguta ona perfume yes hairspray inungaga igakuririkania ta ni njigua mundu tungihituka no guo ringi ngaririkana matuko makwa ndi ngara hindi ndaikaraga ngara kana ndi githurai ngaigate haya taigue kwanunga mundu ngagweta mundu fulani na ritwa
uria ngianungire uria nungaga matuko ona mwana ti ahiki tikaigua ucio ti Abdika Diru ahituka Mako maka maguka maduma gakinyoge na garadi cia msemo uria wa nothing lasts forever atogetu tagorio ndio tapopu twakoragwo na kaburugu twa iguru we hakaga ugecora kaloloni kaloloni atena ya guku njegeke loloni ile ya nguo-ini kuri maraci ma nguo-ini ni kuri maraci ma nguo-ini mundu hakaga nguo riu mani we andikaga na haha kiria mugongo ritwa ria muhiki urenda uthi gukatiira namo Angela akinya umani arakuigua ndubia nogurire maraci thate mai mani ari mangi ndironire mararibirwo mundu ramona of course it is a big venture don't be way ilio tugithoma tuhakaga mau marekero na village ta shida ya tetanus it is a big venture especially kudu kuri colleges university kudu kuri college na university okay marutagwo kutondu yonaga omoka na village magoragwo metucuba tonini ugu tukuhi uguo twagicicio riu tumakoragwo me hau ni mithemba miingi surprise ndi ndakorwo ndi fan wa kindu gia kwihaka yo na maguta ndinde haka mwiri I've never ginya mariko ginya maya ma kwihaka maci ono muthi uyu ndinde haka kindu na ndinde kira riri ndinde kira kindu giothe thiini wa mwiri wakwa chain ki bango icango icio cia kwigemia ni ndi ndahuthira no mothe ne mawitikio maregenyuko ona ti witikio by the way it is not even about a belief it is me no nie mwene kuona de oguo de ni kuona ni sawa ndinde haka maguta niko ndimudu twatwa gwithamba na mai bafu kauma uthiete wira chanulaga njuiri ndichanulaga nderu no kiria ri tundu twa memories tuma mundu ona ungigicoka mani childhood friends taudiga gwatiriri inyu muri aninire ni mwathakaga cha mama na cha baba aziari ugatuika baba nako kairitu kangi kaha witu rari agatuika mami no kahikania na twakoragwo no rimu muingi ati ni gukorwo wi baba no uyu mami na mwina kana kanyuga kurukumukira ndatuago unatoka kora hivi yaka umakana kanyuga kurukumukira ri uyu umanyina ni mwaitania muda wa thaa 8 wahikia gaka gwihinde ndari baba wa muzie no sisio cia murago hau sisio sikiamurwo ndakimwogia baba ri ngiona ndina nayo muiki muheanu ngiwa sadikana nake na kuri hindi nginya riri kaire tuko mwalimu goko gatuika baba ri kaire tu mani kamisi Kamau ko kairi hagu itu ugendekera kuya uigiriri kamuciari ugendekera kuya uigiriri atwaira twaingi hari ni twenda ku advance twatuika nginya tunyau kwindi ndatindika ndikanyau kwani wakoraga riri ni kiuma kirite nyuga inyanya ri nakenda gitwikire ng'ombe na mwagi kama agora uwo mutumia waku uwo mutumia waku ri muda wa thaa 10 ni ngui kurikana na uria wa execute thaa 10 ri ukorore uwo mutumia waku ri riu ni we ngui nayo ng'ombe riri ohikirie wageithio I think you are stupid for sure wageithio niriri ni Samo uria ngukwira uhoro wake wa movie
Samoa movie ari wakwambira ni wakwambira Samori ona kaba gurura na kimushahadia muthi uyu ri riu ni atuikire murugamiriri wa muthubari okay akoragwo kuria municipality wa Limuru ne makrampaga ngari kiyo Kang'ang'i gero Kang'ang'i ndire mwena mwena Kang'ang'i niwe kiriku araugo geithie riri mundu witagwo Mathai wa Kakose Sacco Kakose ni ndimiona ni Sacco ikuaga ku Kakose ni kanithia Naivasha ona Kiambuaka ya Naivasha dioi no igeraga ngarutio ya 114 no ni jemanagia nayo oguo Kakose na gikuyuanga na ku toiria tu riu Mathai etagwo atwarithagia ngari etagwo Masai Warrior wasalimike sana salimiwe na wageithio muno na muthuri munataka wetagwo Waweru wa Umoja Serious wasalimika sana Umoja Serious aruga ngugeithie muno na muthuri murata wakwa Umoja Serious kule wetagwo Limuru umemsalimia nimesalimika sana ndio ni mundu gwitwa dagitari kama uni ari ukari ni ari gokari kahithi walaneti arauga atiriri umuthi muma studio ukai gukura neti ni Friday ukano tugiuke ndagitaika wau gokari gake ni gekuraneire ndakiri woro atia ngugeithie ara no ageithio ni riri kairi tugetagwo Esther hi Esther wa Royal Milk ni umewe ya wakulima ndeire ya kuria gwito ya mukuru ini na kwende magutwita baruthi kani atia gwathiete acha matia gwito baruthi matia gwito baruthi no ndirageria gukinyanira na giti kiu uguo chiamani wa wakulima ndeire ujigue mena mundu wetagwo Alfred ngituika baruthi ri no ukiheage tuindo no naruta karia karoyo ni makonginya na kayo gatigeta ga chocolate kega muno ngeinukagiria nyina wa irimu wa guthundura wendo ona ndageithia Esther geithike muno na ungeithirie chiamani muno no geithie mundu gwitwo Alfred na niguritwo ngugeithie o mathaa ma rucine ni Governor Kang'ata tukwaritie nake rucine arauga kuria metumi no thayo ku no thayo ni arutire andu wira kujirite ngugeithie muno he has really climbed the ladder yes he has for sure ladder kabisa ndari MCA ali MCA ali PA agituika MCA agituika MP agituika senator riu ni governor atigitio gutuika president no he really has done well it's true na capacity yo tungata thini wa kirimari to be fairly gutire governor no mukuhiriirie acha ni ageretie na nari wakiri he still a wakili ndirikanaga riri munene wari ho thirikari ni akiuria you should know people akigucia muiritu iniuro hau ni ndamenyeire deputy ndamenyeire akoragwe wakili and he has really done well no arageria na wageithio ni mundu gitwa Mbui wa Ngari nimesalimika sana kusalimie arauga ariokuo arauga mwaka wa 2003 ari class 1 watia mwaka wa 2003 2003 ngonyitete 2023 no tu akakoli ni dige fai tuothirio cio ngugo cio de mwalimu wao auga ngugeithie na wageithio ni mundu gitwa Esther Du wa riri wa Irogodu na wageithie mundu gitwa no akihara Kiganda na mundu gitwa Fabish Mugo acio bakoragwo hare Gituro Junction na wageithio ni mundu witagwo Mary anasema kusalimie akiwa huko kunaitwa Jeddah Saudi Arabia amesema kusalimie sana ona ni wageithio ni Thairo which one? Thairo wetagwo Thairo Ngone akoragwo kuria wabici ya muheshimiwa Thairo no assembly ya Murang'a ni wa assembly ya Murang'a na keri ako kuria rata ndamenyire tene ri ni ucio Thairo ahuraga mbica kuria Gatanga
na niĩ ndĩ principal wa cukuru yetagwo Joeska rĩu nĩho twamenyeire nake tondũ ndamuheaga wĩra wa gũthi kũhũra ciana mbica ngĩcitwara tua hau nĩho twamenyanĩire kũrĩ ndarĩ mdosi brother there was a time I used to command the people tiga ta rĩu ndongire gũkomandwo oneho mwageithio arĩ mũndũ gwĩtwo kanyo mugeni arauga ngũgeithie kana etagwo Maclass Minor ajira ngũgeithie ona nĩ monaga movie mũthĩ nĩ tũkũharĩrĩria thenema ĩmwe ĩkũranĩire mũno na kijana ya Embu anasema salimiwe wewe yes mesalimika sana show between anasema salamu ni kwa wingi anawacoka ageithio mũno nĩ mũndĩngĩ wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Rini tumaharĩrĩrie thenema ya Jackie Chan tuko tukimatangathĩra live for sure yes ageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Jacinta Njoroge na coke geithike Kariuki Mucovi ageithike mũndũ gwĩtwo Steve Touch salimika sana nĩ kũgeithĩtio mũno nĩ kairĩtu kangĩ getagwo atĩrĩrĩ getagwo ikarorire nakora nĩguo konete gaka getagwo rĩrĩ getagwo Rosemary Kenywa anasema kusalimie salimika sana na rauga mamu wetagwo Pauline Murugo ekora gwetagwo Mioro kagongo amugeithia ndageithika muno hali ukamata 200 ml na ukamate nambao turakuririkania ati 200 ml soda ya kuma kambuni ya Coca-Cola ĩrĩa na hau mbere turagũraga ciringi 25 rĩu turamenywa na ciringi 20 peke yake thĩinĩ wa nduka harĩa tũgũraga indo cia mahũthĩro kamata 200 ml na ukamate nambao nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu arĩ wagĩtonya nduka-inĩ ndũkagwĩtia soda oro ũguo nĩ wega ũmĩtie wegega ũmĩtie ĩta 200 ml na ũririkanie mwendia tunaikamata nambao nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndio gũthigĩrĩria kunywa Sprite rĩrĩa kwenda kunywa soda ĩrĩa ĩtagwo Fanta Orange ona kana Black Currant ona ningĩ wĩigua atĩ no wende kunywa Coke icio ciothe gũcikenerera wĩna ciringi 20 peke yake kamata 200 ml ukamate nambao arĩ ndagĩka kenda tu nĩcio itigaire mbere ya thinacara hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Gari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ngĩhokwo uka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya tairi ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika koguo twĩ hau hakuhĩ nawe angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimirwo kana gũthondekerwo uka kwa Auto Express ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amukira ngeithi tabarira ne ũndũire witũ nijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare Yambu marika merima wathani ndi wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi gĩkũyũ oi ndona woka ndamenya atĩrĩrĩ nĩ tũkũnyua ĩno ngĩrĩu Nakiuna gwa nĩ ihĩnyene Ireguoni Endi yambagio nĩ ihĩnyene kana kunwo kunwo nĩ kunwo ngĩgo kana gũtagio hatira andũ tũbacĩti Endi ũhoro ũcio nĩ mwega ũka tondũ rĩrĩ nĩho ngwendaga gũkĩra njũrie atĩrĩrĩ njohi ya kĩama nĩ ĩgũragwo kugurwo ya kiama kiriko ni kuri kiama gia thuri na ni kuri kiama kira mundu atuma kwamuka riu ni itoe gukiire thomio ni wirigite gututigithukaniria horo wa kiama gia thuri na o mundu reketio kiama hau ni turataukwo no tondu ni kiuria gioka ndugitucokerie na ugitworia no rimu katabe tukagio thoni to ni kiambaga mucie riu njohi ya kiama nĩ maita meri nĩguo nĩ kũrĩ njohi ĩrĩa ĩhandagwo tondũ kiama nĩ kĩararĩrĩria oke harĩ ngoima igeka atĩa ikarĩo njohi ĩyo nĩ athuri macokanagĩrĩria magatana athuri matana makaruta o mũndũ kĩrĩa nakĩo ũkĩ ũrĩa akaruta igwa ũrĩa akaruta mĩratina ũmũthĩ itikĩrĩ mbia tondũ mĩratina kũrĩ matakĩrĩ na kũrĩ matakĩrĩ na ũkĩ rĩu njohi ĩyo kiando nigetha yararĩrĩrio kiama athuri marĩkia kũheana kiama okorwo makaheka matimũrĩ kana makahe kĩambi kĩogotho nĩ magatigwo makĩgangara na njohi ĩyo ĩngĩ to ka matimũ na kĩambi kĩogotho matikĩrĩ marakinya
agukijwa njohi ya matathi kana ya maturanguru iyo ni ya kiama no ndathie kana ihenya to ni kirenda ihunire maundu mayo na nire no ngorio yayo ino ingi twagweta ya kiama ri no itagwo ninge ya kiama no itwo ninge ya ime nigetha teithio no itagwo ya ime ino ya ime ri irugagwo kuria muiritu ahikite muiritu taru muthoni utwe nake ri niguo studio ri uyu wa ngojiri ri kuria ahikite ri ahikitio ni mwangi muikitie ku atiriri ndui katwamba gutiga gutonya ndondo no uyu ni okai tigalake ni mucemo tuku riu mundu gwetwo mwangi ri no arugire athuri akwa muthoni njohi nigetha riu mundu gwetwo mwangi ri athuri akwa mwangi taithe wa muthoni ri na ihechia muthoni ri na aria marigaine metainwo ri matire mamenya kuria kairitu kao kahikire niguo riu macokagia makinya to ne amani agurire ni atwarire indo ni maracheirio riu ithe hane oka gukena nigetha makenywa njohi iriku njohi yo itagwo ya ime kana ya kiama niguo na niri gitio tondu hane o muiritu andu ao mamenyekaga mokite kuria kihikite uhoro ucio ni mwega ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi tuma nake guku kwa Inoro FM studio nijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale Yambu na nende kamwe chabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Saluti andeka inya itigarite mbere ya thaa 11 mbere ya thinacara hwaini athinacara icio cia hwaini tugugutwara imwe kwa imwe nginya kuria Kirinyaga County ni undu wa igongona inene muno riria tukuhaririirie ria kindu gigwitwo utauku matura-ini ani tondu guku ceceni hakuhi nawe twina kaundu kamwe tu turehitire turoiga ati hatari nganja ni kihoto giaku we wita muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe ukamenyaga maundu uria marathie na mbere ukamenyaga uhoro wigie ugai wa kigina gia thirikari uria thirikari itanyete kuongania igoti nigetha ungikinya ati wina ciuria uye ati nicio ingirunga ukahota guciuria toguo wika ukahota kuria andu aria mari thiini wa riko riria rirugagirwo maundu mothe mahutani na mbeca cia bururi uyu guku ceceni hakuhi nawe kwambiriria thinacara hwaini tugukorwo twi ngwataniro na ministry ya kigina iria itagwo the National Treasury hindio tugukorwo turi thiini wa itura ritagwo Nice Digital City kana hotel ya Nice Digital City kuria mwea thiini wa county ya Kirinyaga kuo tugukorwo tukimurika direct ya watho wa kigina iria itagwo the finance bill ya mwaka uyu turorete niguo utaukirwo ni mubango wa thirikari wa kuongania igoti itemine ria kurugamirira budget ya mwaka wa 2025-2026 wiyumirie kwambiriria thinacara hwaini ugomane na andikitwo mohoro muhia wa Maina Ng'ang'a wa Njoroge Johnson Muriithi amakiaraniria na atongoria aria we uthurite wita muikari wa kaunti ya Kirinyaga ta mundu gwitwo mubunge mutumia uria witagwo Njeri wa Maina senator uria witagwo Murango towe wika na gukorwo nginyagia na atongoria a bunge ya kaunti ya Kirinyaga gatagate wa wale mutongoria wari aingi mutongoria wa kindu muhiuria wa mucarica wa kaunti na matikiri aika acio ndakugweterania aria thure kuri na nyitite mithiini wa honge ngurani hamwe na ataramu kuma ministry-ini ya kigina gutikiri uhoro kiri munene ugakira ucio tukwambiriria thinacara hwaini o nginyagia muda wa thaa 3 cia tuku guku ceceni hakuhi nawe riu nganja ni cieherete ati nduri handu hangi ungitungana na maundu megikiro ta kiu amacio mothe magithie na mbere Kemeta 200ml uikamate onambao ati wina ciringi 20 ni gukorwo wina ihinda riega muno ria gukenerera soda ya 200ml wina ciringi 20 ukenerere 200ml ya kuma kambuni-ini ya Coca-Cola soda icio ni iria cikoragwo cie cuba-ini ya ngirathi iria cietagwo RGB ciena gacuba gaku hakuhi gathaka muno agugekirwo soda iria itagwo Fanta iria itagwo Orange Fanta iria ingi itagwo Black Currant ugacoka gugekirwo Sprite undu umwe na Coke icio ciothe ciikiritwo igacoka ikaumagario nginyagia nduka-ini haria uguraga indo ciaku cia mahuthiro mugaru na ciringi 25 iria turaguraga na hau gavere kimera giki turagura ciringi 20
thini wa nduka iria tuguraga indo cia mahuthiro ni undu wa gitumi kiu Kamata 200ml na ukamate ai namba hindi no yothe turathi tukiuga Coca-Cola, it's the real magic. Onye kuria thirikari na mbunge icio mahe Akenya kahinda ga kumithoma oho meke kindu gitagwo public participation. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna kana the National Treasury. Enda kwĩra mbunge itũ the finance bill nĩ makinyĩire ya 2025 maririkana kumithoma wega na matarĩrie mũingĩ. Mũthenya wa gatano tariki 9 mweri wa gatano mũkawa-inĩ wa Nice Digital City mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga ukatumurike ndereti ya watho wa kĩgĩna nĩyo finance bill ya mwaka ũyũ nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari ya kũngania igoti itemi-inĩ rĩa kũrũgamĩrĩra budget ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. akorwo maroka mwena wa Mount Kenya makorwo makĩarĩria andũ na lugha ĩrĩa marakorwo makĩnyita. wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Johnson Mũrĩithi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu kuma ministry ya kĩgĩna. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa Inoro kũrehe ũtaũku gũkũ matũra-inĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Riu turonete guthie kuria thiini wa metha ya mohoro no tutanathie kuo ni wega twambe tukuririkania ati Kamata 200ml na utaikamata ukiwa na mbao ati wina ciringi 20 ni urakenerera soda ya 200ml duka-ini haria uguraga indo ciaku cia mahuthiro. Soda ino ni ya kuma kambuni ya Coca-Cola iroka na cuba ya ngirathi uguo ni iria tucokagia thiini wa duka akuguo ni iria twitaga RGB returnable glass bottles. Atoguo wika ani wega tukwira ati kuona flavor maita mana Fanta orange, Fanta black currant, atoyo Sprite odomwe iri ingi itagwo a Coke. Icio ciothe ugiciona duka-ini na ciringi 20 tukiugaga Kamata 200ml na mbao ujienjoy na nani na mbogi. Riu twambe tugue matemo ma mohoro wona twacokereria nigetha kia mwisho tuthie na mbere na gucoka na wahe uhoro bado no tauku turathi na mbere no tauku tuthie no mbere no tauku ni utauku shwashwo utauku no ri muno ri utauku niguo turanengera kipao mbere kuma kuria Kirinyaga county atirire wa ithera itho irimo riu kuma haha guthie na mbere ri ati kuobereria riu thinacara ino officially Nice Digital City ko tutirauma kinyagia thaa 3 cia utuku niguo oguo aruna akwa Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina mekwamba matuthomere matemo ma thinacara ona marĩkia ũguo rĩ mathi na mbere na tabarĩra ya ũtaũku wakinya thaa 1 ningĩ matuthomere mohoro ma thaa 1 matindike ũguo nginya thaa 3. Fantastic. Yes. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Mũnga wa Ithira niwe wĩ thĩinĩ wa studio arugamirire metha ya mohoro mwena uyu indi mwena uria ungi wa kaunti ya Kirinyaga Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina megututhomera matemo ma thinacara hwaĩ-inĩ mundu witu riu ri ni njitagwo Njuguna wa Irimũ ni na ni njitagwo Karwĩgũ Mũkũrinũ muthuri muhonoku na murekere mehia make. Good evening tuthie matemo. Good evening. Wajiro Mugende motare Ashara Bona Mari Kokeda na nyanya Gaturu Mokeda Inoro FM Mundu gwitwa Jeff Mũnga wa Ithira Inoro Mugende motare Good evening tuthie matemo. Good evening. Wajiro Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondorire wito Ona muro kairete inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro
Inoro FM. Inoro hwaine. Muthikiriria mwende wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM uratwamukira imwe kwa imwe kuma mukawa-ini wa Nice Digital City guku ni gicigo-ini bunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Ni hwaini mwega wa tariki 9 mweri wa gatano mwaka uyu wa 2025 ni muthenya uria turakuheire giathi ati kwambiriria ithaa riri ria thinacara nginyagia hindi iria ciri handa thaa 3 cia utuku tugukorwo imwe kwa imwe kuma guku ugitwamukira guku bururi-ini na nja ya mihaka ya Kenya tugikurehera tabarira ya utauku matura-ini. Umuthi turarongoreria uhoro wigie ndereti ya kigina kana finance bill ya mwaka uyu wa 2025. Njitagwo Muhia wa Maina na ndire wiki kuma guku Nice Digital City mwena wa Mwea. Mwena wakwa worio ndina muruna wakwa njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mbere ya turikite thiini wa ndereti tuhwaini wa umuthi twambe tukumenyithie mamwe ma maria turi namo ithaa-ini riri ria thinacara. Akenya makoretwo makihuthira makiria ma ciringi bilioni 7 o mwaka guku bururi-ini na mabũrũri-inĩ ma nanja magietha motungata ma urigiti wa higo. Na mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri wa muingi ndagitari Ouma Oluga niwe waniriirie uhoro uyu akiaria ari thibitari-ini wa KU Referral iria ambiriirie kuheana motungata ma gucenjia higo, akiuga muoroto wao ni gutigirira thibitari ciothe 6 cia Referral guku bururi-ini ni iriheanaga motungata macio. Mwandiki witu Weru wa Mwangi ni wori na riboti ino. Thirikari ni ihotorete guthii na mbere na kuwacirithia urigiti wa mirimu ya higo guku bururi-ini iria ikoretwo gicungiriria Kenya kuha thabari cia guthii nja wa bururi gwetha motungata maya. Ndagitari Ouma Oluga mwandiki munene ministry-ini ya ugima mwega wa mwiri akiuga arwaru 7,000 a higo makoretwo magitumira makiria ma ciringi bilioni 7 o mwaka kurigitwo thina wa higo. We have 7,000 patients who are undergoing what we call continuous dialysis or lifelong dialysis. Most of these patients are struggling because they have to be supported by other hormones to make sure that they are living quality lives. Akiaria ri thibitari-ini wa KU Referral uria wanjitie kuheana motungata ma gucenjia higo, augite thirikari iri na muoroto wa gutigirira thibitari ciothe cia level 6 ni ciraheana motungata maya. Amuko ihinda riri thibitari 3 no cio cikoretwo ciri na motungata maya, akiuga ati marongoreirie arwaru makiria ma 1,000 gucenjio higo guku bururi-ini o mwaka. We discussed with the CEOs of all the referral hospitals. We are targeting that within 1 year we could do up to 200 transplants and then look at how to scale that up to other hospitals as we make sure that our systems are okay. Urugamiriri wa thibitari KU ukiuga ati motungata maya mokite kwambatiria ikiro cia urigiti kuri arwaru a higo aritanjira imwe ya gucokia riri miturire-ini yao na oho kumanyihiria thabari cia guthii kumetha nja wa bururi. I have a pair who is ready. We are planning for that surgery soon. We have 8 other pairs that are undergoing the preparations for kidney because it takes so this is a service that will be available, and we have also a transplant clinic established where we are seeing these patients and preparing them. Ndagitari wa higo thibitari-ini no Njogu Maina akiuga ati arwaru 8 nio matangikirwo namba ya arwaru igitanywo guthii na mbere na kuongerereka. Gikeno kinene tugi celebrate ta thibitari uhoro uyu wa higo na transplant tondu ni uhoro wa kuhe mwihoko andu othe a Kenya na andu aria mena thina wa higo. Tukiaria uhoro wa dialysis tondu niyo option tukoragwo nayo iyo yukaga mbeca nyingi makiria ukira uria tungihuthira mbeca cia gwika transplant. Koguo ni turoria a Kenya moke mbere tondu tukoragwo na transplant clinic mathimwo mamenyekane kana no matuike recipient for a new kidney. Ngirifotora ceceni hakuhi na Inoro FM kuma thibitari-ini wa KU Referral ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ni ngatho cia mwanya Weru wa Mwangi kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu tuigire Murang'a kuria kaunti cia Murang'a na Mandera nicio cia mbere gukinyaniria utabariri wa kigina kia basari kurumirira wiguano uria urakinyanirio gatagati-ini ka magavana kaunti icio na ministry ya githomo. Ngirimiti iyo irekiranirwo kirore nyumba-ini ya Jogoo kuria mucii-ini munene wa Nairobi
na nĩ kũhotithia wĩigĩrĩrĩki wa kũramata kĩgĩna kĩa basarĩ gũthamio kuma thirikari-inĩ ya bũrũri gũikũrũkio nginyagia thirikari-inĩ cia matũra, noguo gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho kũrũmĩrĩra mwerekero ũrĩa wĩrĩga kũheanwo nĩ mũtabarĩri wa budget ya bũrũri Margaret Nyakango. Na gavana wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Francis Irũngũ wa Kang'ata oigĩte ũiguano ũcio nĩ ũhotani mũnene kuona rĩu ciana iria cirarĩ ũgwati-inĩ wa kwaga gũthiĩ na mbere na mathomo nĩ igũcokereria mathukuru-inĩ. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩracindire ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩho ya basarĩ rĩrĩa CS wa gĩthomo ũgwĩtwo Ogamba na PS wa gĩthomo ũgwĩtwo Bitok makĩrũgamĩrĩra thirikari nene masainire ngirimiti ya kũheana wĩra wa basarĩ wi counties. Na nĩ ũndũ wa ũguo ciana Kenya ng'ima iria cirasapotagwo nĩ counties, whether nĩ Nairobi, whether nĩ Kiambu, Mombasa, rĩu nĩ magĩire rũtha rwa kwanjagia kũheana basarĩ. Twasainire niĩ na gavana mwenzangu wa Mandera, na nĩ ũndũ wa ũguo Kenya yothe ciana thĩna ũrĩa cironete nĩ kwanjia gũthira. Kwĩna ciana 50 Murang'a kwa mũhuano iria cirarĩ na thĩna ũyũ ciraingatĩtwo thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa agreement ĩno. Rĩu kũimagine ciana icio o county iria ciraingatĩtwo thukuru tondũ county nĩ iragirĩtio kũheana basarĩ cikaga gũthoma. Rĩu mũthenya wa ira nĩ tũronire kĩhonia. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka kenda. Ririkana ũyũ nĩ ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũkawa-inĩ wa Nice Digital City gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa twĩna ndereti nene ĩgiĩ kũrung'a na kũrongoreria makĩria ciĩgiĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2025, na wona twacokereria mũhĩa wa Maina tũgũthiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ. Ndaikia maithongona ageni nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia, onaguo mũingĩ wa gũkũ Kirinyaga nĩ wambĩte gwĩkinyia. Rĩu tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Right, muthikiriria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM muciĩ wa Tuginotana uratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũkawa-inĩ wa Nice Digital City gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ bunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ gũkũ nĩkuo tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwambĩrĩria rĩu thinacara na ndagĩka 12 na tũgũkorwo tũgĩtereta ĩmwe kwa ĩmwe na aikari, atongoria oro hamwe na ataramu kuma ministry-inĩ ya kĩgĩna. Nĩ tabarĩra tũharĩrĩirio kana ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya kĩgĩna nĩyo the National Treasury, na toguo mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge akorwo akĩgweta nĩ atĩ atongoria arĩa twĩrĩgĩrĩire aingĩ nĩ marĩkĩtie gwĩkinya, twĩna ataramu arĩa marĩkĩtie kũingĩra gũkũ tũgĩcirĩra ciĩgiĩ bajeti ya mwaka ũyũ ũroka wa kĩgĩna wa 2025 2026, no nĩguo gũkĩrũgamĩrĩra bajeti ĩyo harĩ na ndereti ya kĩgĩna kana finance bill ũrĩa ũranyitanĩra na ithuĩ ndagĩka ĩno. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na ndirĩ wiki kuma gũkũ Nice Digital City, ndĩna mũruna wakwa Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge, umemerekia wa njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũkawa-inĩ wa Nice Digital City. Na mbere ya twĩkĩte maũndũ mothe, andũ a Kirinyaga mũrĩega? Nĩ mũkwanĩrĩra andũ a Kirinyaga mũrĩega? Mwathani arogocwo. Asante sana. Na mbere ya maũndũ mothe nĩ mũĩ ona ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ibuku rĩa kĩambĩrĩria maandĩko moigaga Ngai mbere
ngaiki nyite ugeni mutungatiri Father Patrick Waweru nigetha tuhingurire tabarira itu hwaini wa umuthi na njira ya mahoya. Karibu sana Father nigetha tuhingurire na mahoya. Ni ngatho muno. Thank you muno. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Ndira tuthie mbere ya Ngai, ni nguhoya tuturugame nigetha tuhote gucokia ngatho. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo.